Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũ
Tũrũmĩrĩire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
ũragwo. Runia nyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ nĩguo atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nyaki twire Ngai nĩ wega nĩ gũtũprovidera gũtirĩ mũndũ ũrarĩire mĩeri ĩyo kenda onokorwo nĩ kũrarĩra maybe nĩ kwĩhinga wĩhingĩte. Bwana asifiwe. Gũkorwo atĩ Ngai nĩ akũhete thayũ wa ngoro na meciria, gũkorwo atĩ andũ anyu nĩ mamenyereirwo na maũndũ maingĩ arĩa mena ciana primary secondary
Ngai agakuhotithia gucirihira school fees. Bwana asifiwe. Uguo tukiingira mweri wa kenda, ngwenda twambie na ihoya rĩa mbere rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe. Hamaritwa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Danson Ngige, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake na gũthara mahinda-inĩ maya ma mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tupatiwe worship moja tukiendelea kuambia Mungu ni asante. Karibu sana. Gashakwitire mihaka kono muthitũre muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha citheru Ebeneza kona thũ citũ ikĩgega shishiragia nĩtwa ũka ashakwitire mĩhaka kono muthitũre muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha citheru Ebeneza kona thũ citũ ikĩgega shishiragia nĩtwa ũka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria
Mungu, mwambie ni asanti, mwire ni ekite maundu ma magegania muturire-ini waku, ni ekite maundu ma magegania, ni akoretwo hamwe nawe mieri iyo 8 ingira mweri wa kenda na ngatho isande ya mbere ya mweri wa kenda. Ambia Mungu ni asante asubuhi ya leo Bwana. We come before you, O Lord. We say thank you, my God, for you are our good God. We say thank you, my Father. Nitwagucokeria ngatho Ngai rucini rwa umuthi, ni ukoretwo wi mwega Ngai mieri 8 Mwathani, ni utuonekanire Baba thiini wa ritwa ria Jesu. Tunasema ni asante Bwana, mieri 8 Ngai ni ututongoretie Baba, twiha kuga ni thengio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Nindagutia Mwathani ni undu wa nene waku Ngai, nindakunenehia Baba, maritwa mothe maku ni mega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tugomanite Theophilus Church Mwathani, njatha-ini Mwathani, twiha tukiuga ni thengio Ngai, tukiingira mweri wa kenda Ngai tuoka gucokia ngatho Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni utugitirite Mwathani mauru-ini o mothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Ngai, ugatugitira mitino-ini ya barabara Mwathani, ugatugitira mitino-ini ya miaki Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. For sure, my God, you are the Lion of Judah, you are the King of Kings. In the mighty name of Jesus, you are Ebenezer. There is none like you, my God. All power belongs to you, my Father. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, even for the church, oh Lord. Ni utugitirite Mwathani, ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Ngai, ni ututongoretie Baba thiini wa ritwa ria Jesu. We say thank you, my God, for you have been our provider. Ni uprovidete Mwathani, you have met us, oh Lord, at the point of our needs, my God. In the mighty name of Jesus, ni uprovidete gia kuria Ngai, ni uprovidete gia kunywa Ngai, ni uprovidete gia kwihumba Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uprovidete kina school fees Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. We say thank you, my God, because you are our good God. This morning, my Father, we are gathered here to say thank you, my Father, in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, in the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for you have protected, my Father, even the leaders of the church, my Father. Niugitirite our Archbishop John Githire Mwathani, niugitirite our Bishop Resho Mwathani, niugitirite all our pastors Mwathani, our Pastor Lucy Mwathani, our Pastor Iroko Mwathani, our Pastor Peter niumagitirite othe Ngai, niumahete hinya Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ona riria maundu marituha Mwathani, ni ukoretwo wi mwena wao Ngai, nitwagucokeria ngatho ni undu wa undu ucio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. We also say thank you, my God, for all the departments in the church, my Father, in the mighty name of Jesus. Praise and worship team Mwathani, ni umagitirite Mwathani, ni umekirite hinya Ngai, ona riria morwo ni hinya Mwathani. Even those who play the instruments, my Father, you have been with them, my God. The 8 months, my Father, you have given them strength. You have given them strength. We say thank you for that. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ni thengio Mwathani, ona ni undu wa mawira maitu Ngai. Ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Ngai, tukiruta mawira maitu Ngai. Tunasema ni asante Bwana. We say thank you, my Father. We worship you, my God. Ona aciari aitu ni umagitirite Mwathani, andu aitu a nyumba ni umagitirite Mwathani, ni ukoretwo wi hamwe nao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwagutia ni undu wa undu ucio Ngai, nitwanenehia ritwa riaku ni undu wa undu ucio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiambia mweri uyu wa kenda Ngai, turauga ni wagiriire Ngai, ni wagiriire kugocwo Ngai, maritwa mothe mega ni maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwagucokeria ngatho Baba ni undu wa ibada ya muthenya wa umuthi Ngai. Twetia your presence Mwathani, twetia your deliverance Mwathani, leke onene waku onekane Ngai. Take all the glory, my Father. You are Alpha and Omega. Tuuga we niwe kiambiriria Mwathani na niwe mwisho Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tuika wa gututongoria Baba, tuika wa gutuonekanira Baba thiini wa ritwa ria Jesu. In the mighty name of Jesus, we worship you and glorify your name. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Amen.
amukira rugoci ruru Ngai. Tunasema ni asante Bwana. Nĩ wagĩrĩire Baba, nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai maũndũ-inĩ mothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake mũthiringo Mwathani, kũringana na thimo Mwathani 18 mũhari wa 10 Ngai. Tunasema ni asante Bwana, majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship you my God, we glorify your name. In the mighty name of Jesus, we say thank you for everything. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. We say amen. Good. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Wow. So turugamite uguo. Nĩngwenda tuingĩre ihoya-inĩ rĩa kerĩ, tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 51, Psalms 51. Ngũthoma the first 4 verses. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩkĩo gĩgũtũtongoria tũkĩingĩra ihoya rĩu rĩngĩ. Thaburi ya 51 verse 1 ikauga atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana. Tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ, tharia mehia makwa o gũtharia. Thambia mũno waganu wakwa ũthire. Theria mahĩtia makwa maninũke. Verse 3. Amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. Verse 4. We nĩwe njĩhĩtie, we wiki, ngeka ũrĩa we wonaga arĩ ũũru. Gũtuĩke atĩ we wagwata kwaria nĩ kĩhoto ũrĩ nakĩo. We ũgĩtua ciira rĩ, ũgĩtuĩke ũrĩ o mũtheru. Bwana asifiwe. Tukĩingĩra ihoya-inĩ rĩa kerĩ, tukiambia mweri wa September, nĩ wega twĩre Ngai atherie mehia maitũ. Bwana asifiwe. Hihi no akorwo he kĩrĩko mwarĩ nakĩo mwaka ũkĩambia. Nĩwĩrĩte Ngai, I will be very faithful in giving, na maũndũ maingĩ mũno hihi marĩa wagĩte kĩrĩko na Mwathani waku. Even when you give your life to Christ, hihi he maũndũ werĩire Ngai no nĩ ũkoretwo hihi ũtekũhingia. Ũguo tũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ, tũkwĩra Ngai atũtherie mehia maitũ, tuingĩre ihoya-inĩ rĩa kũhoya gũtherio na kuhera mehia maitũ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukipatiwa worship, ningetaka tufikirie hiyo na Mungu atuongoze.
thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre agũtherie mehia maku, mwĩre akũmbĩre ngoro ĩngĩ. Tũkĩambia mweri wa kenda nĩ ihinda rĩa kũhera mehia maku marĩa wĩhĩtie kuma rĩrĩa mwaka wambirie. Nĩ mĩeri 8 he maũndũ mwagĩire kĩrĩko na Ngai na hihi ndũkoretwo ũkĩhingia. Nĩ ihinda wagĩrĩire kuoya kanya gaka wĩre Ngai akuohere. It is time to repent your sins. You repent the sins of your relatives. You repent the sins, oh Lord. Thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ hĩndĩ woka nĩguo akũrekere mehia maku. Dear Lord, we thank you. We worship and glorify your name. Tunasema ni asante Bwana. Dear Lord, we can't start the month of September, dear Lord, when we still have sins. I worship you, my God. I invite your presence here, my God, as we continue to repent our sins. The first day of September, my God, we call upon your name.
We call upon your visitation this morning, this hour, my God. Twenyihia mbere yaku Ngai, vururia ngoro yakwa Ngai, chunguza moyo wangu Bwana, unihurumie. I am asking for forgiveness of sins, my God. I worship you. Heavenly Father, we say thank you, for you have given us a chance to repent our sins this morning. Have mercy on us, O Lord. Have mercy on us, O Lord. We have promised, dear Lord, to observe, to obey your commandments, my God. At times we fail to do that. We have promised you we shall be faithful in giving, in tithing, but at times we fail. We are asking for forgiveness of sins. Dear Lord, our lineage, where we have come from, my God, we are also asking for forgiveness. Let your kingdom come this morning, my Father. Tunaomba kusamehewa dhambi zetu Bwana this morning. Create in us clean hearts, hearts that will love you with all our heart, with all our soul, with all our mind, with all our strength. May you renew the covenant, dear Lord. We worship you. Tukinyerie wega waku Ngai rucini rwa umuthi. Tutaranirie na aria marahera mehia muthenya wa umuthi Mwathani. Have your way, my God. We worship you.
nĩ thengio Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũherera gũtũtheria Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrekera mehia maitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tauga nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai, nĩgetha tũtherio mehia maitũ Ngai. Twaria thakame ĩyo no njigũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na nĩ ĩgũtũtheria Mwathani nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo Mwathani, ũgatũkinyithĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũgatwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wambirie Mwathani nginyagia harĩa tũkinyĩte Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa arĩa makinyĩte Mwathani, ona arĩa me njĩra-inĩ Ngai. Twaria your protection Mwathani, twaria your protection thaa ici Ngai, arĩa me barabara-inĩ Mwathani, arĩa makuĩtwo na matatũ Mwathani, arĩa mara drive Mwathani, ona arĩa mara walk Mwathani. Twaria hinya waku Ngai, tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mangĩkorwo mena roho wa kũgonderera Mwathani, nĩ twaregana na roho ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maraikara magĩciragia kana nĩ megũka kana matigũka Ngai, twaria hinya waku Ngai, twaria hinya waku Ngai ithaa-inĩ rĩrĩ Mwathani. Reke matue mega na marũmu Ngai magũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩguo matuĩke a kuohorwo Mwathani. Roho ũrĩa ũngĩmarĩria Mwathani wa kwaga gũka ũmũthĩ Ngai, nĩ twaregana naguo ihinda rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai. Ndatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, tondũ wĩ Ngai mũnene Ngai. Tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa ihoya Mwathani, ona rĩa kũigua kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ona camera operators Mwathani, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao Mwathani, nĩ ũmekagĩra hinya Mwathani. Amwe no twage kuona ta gũtarĩ wĩra marutaga Ngai, no tũririkanagĩrwo nĩ kũmaririkana Mwathani, no mage kuonekana TV-inĩ Mwathani, no nĩo marutaga wĩra ũrĩa mũnene Ngai. Tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani, mahe hinya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa family ciao Ngai. In Jesus name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Ningeomba tuketi dakika moja peke yake kiendelea na maombi. Praise God. Good. First Corinthians, Akorintho wa mbere First Corinthians namba cia gũtara nĩ 1304. First Corinthians 12 ngwambia hau mũgwanja tukiendelea na maombi. Nĩ ngũthoma First Corinthians 12 verse 7. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Bwana asifiwe. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ o mũndũ. So this is personal. O mũndũ individually aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Ũguo we ũikarĩte thĩ haha thaa ici, we ũratwĩrorera, he ũndũ Ngai akũhete thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũcio ũhetwo nĩguo ũgune andũ othe. Verse 8, tondũ wa kũheo nĩ roho-rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe. So ũcio nĩ ũndũ wa mbere, atĩ
tondu wa kuheo ni roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria uri ugi. Bwana asifiwe. Uguo hena mundu wi haha gatagati-ini gaitu uhetwo undu ucio. Haya tuthie na mbere. Ungi akagia na uhoro uri umenyi mukinyaniru werekanirire na wa roho oro ucio. Bwana asifiwe. Ucio ni mundu wa keri na twinake haha. Bwana asifiwe. Twinake haria TV-ini na all the platforms. Verse 9, nake ungi uyu ni wa gatatu, nake ungi akaheo witikio. Bwana asifiwe. Na maundu maya mothe twirwo ni makuguna andu othe. So maybe your faith, when you speak words of faith to somebody, you are giving that person hope. Bwana asifiwe. Tuthie na mbere. Ni undu wa roho oro ucio ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu. Mundu wa kana. Bwana asifiwe. Kuhonania mirimu. Na twinake haha bado. Bwana asifiwe. The other part, no undu wa roho o ucio umwe. Verse 10, ungi nake akaheo uhoti wa kuringa ciama. Bwana asifiwe. Ucio ni mundu ungi na ndari handu hangi ari o haha. Bwana asifiwe. Tuthie na mbere. Ungi urathi. Bwana asifiwe. Ucio ni mundu ungi. Ungi uhoti wa gukurana maroho. Bwana asifiwe. Thina mbere. Ungi guthioma thiomi na ungi utauri ahote gutaura thiomi icio. Bwana asifiwe. So andu acio othe gutiri kundu kungi mari o haha. Bwana asifiwe. Mari o haria matwiroreire TV-ini. Bwana asifiwe. Verse 11, no riri maundu macio mothe no wira wa roho oro ucio umwe akigayagira andu o ta uria ekwenda. Bwana asifiwe. O mundu mwanya, o mundu mwanya. Uguo tukiambia mweri wa kenda ni wega ukorwo ukimenya ati he kindu Ngai akugaire. Ndukuingira mweri wa kenda wi empty. Bwana asifiwe. Ukuingira ukimenyaga atiriri he kiria Ngai akugaire. Na toria twathoma, it is individual, it is personal. Umwe ena uhoro wa uguo twero witikio, ungi uhoro wa kuratha, kuhonania, na gutire kundu kungi mundu ucio ari. Ni ucio muriganitie na niwe. Bwana asifiwe. Verse 12, amuri o ta uria mwiri wa mundu uri na ciiga nyingi na mwiri ucio no umwe, nacio ciiga ciothe ciaguo ona ciatuika ni nyingi no mwiri no umwe ri. Uguo no taguo uhoro wa Kristo utarie. Bwana asifiwe. Verse 12, ni gukorwo ithui twabatithirio ithuothe ni undu wa roho o umwe tutuike mwiri o umwe. Bwana asifiwe. Uguo twanyitithania maundu maya mothe tugatuika we build the body of Christ. Bwana asifiwe. We ukanyita laini yaku, nie nganyita laini yakwa, ungi akanyita laini ya ungi, because our mission it's just to build the body of Christ. Bwana asifiwe. Toria Jesu elire aruto ake muthie muhunjie thi yothe. Bwana asifiwe. We gukorwo uhetwo uhoti ucio wa kuhonania uhoro wa witikio and all that, ucio niguo uguguteithia ugithie na mbere. Bwana asifiwe. Tugithie kurikiriria hau hangi. Okay, nigukorwo verse 13, nigukorwo ithui twabatithirio ithuothe ni undu wa roho o umwe tutuike mwiri o umwe, tuli Ayahudi kana tuli Ayunani, ona kana tuli ngombo kana tutari ngombo, na ithuothe tugi kinyuithio roho o umwe. Bwana asifiwe. So tugithie kuingira
ihoya ritũ rĩu rĩngĩ. Na Bwana nĩngwenda wĩyũrie ciũria cigana ũna, wĩyũrie kũringana rĩu na maũndũ mau twathomerwo, ndamũthomera haha ũguo mau twaigua. Hihi we ũngĩenda kana already nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhetwo, Bwana asifiwe. Hihi nĩ ũĩ, so nĩngwenda ũhoere at least the manifestation now, ũndũ ũcio ũtuĩke wa kuonekana mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. No ndũngĩonekana ũtekũruta wĩra. Bwana asifiwe. Ndũngĩonekana. Okay, the book of 1 Thessalonians, ĩno nĩ reke ndĩkie neno nĩguo tũthiĩ ihoya-inĩ. 1 Thessalonians 5, gũthoma verse 1. 5, is it 19? Yes, 1 Thessalonians 5:19. Namba cia gũtara nĩ 13:45. 13:45. So 1 Thessalonians, Thessalonica wa mbere 5 kwambia hau 19, na noyo ngũthoma peke yake. Mũtikanahorie mwaki wa roho. Bwana asifiwe. Mũtikanahorie mwaki wa roho. So nĩguo maũndũ macio matuĩke ma kuonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ mau twathoma, ndũkahorie mwaki wake wa roho. Na mũini ũmwe akiuga hurutĩra, okay, ndikĩrĩ mwena-inĩ wa nyĩmbo no I'm upcoming. Bwana asifiwe. Ũguo no nyine sentence ĩmwe, hurutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio mũtũnganie, tarora maitho ma roho kĩhurumiai. Ngwĩciria nĩruo tũkũingĩra naruo, tũcoke tũhoe worship cigana ũna, wĩre Ngai agũteithie mũno iheo icio cia roho, nawe urute wĩra waku ndũkahorie mwaki. Bwana asifiwe. So tupatie, okay, tuibia hiyo nini wimbo, alafu tuingie kwa worship, uingie kwa maombi na Mungu atakubariki sana. Mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio we ũtũnganie, tũrũgona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria, ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku, ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio we ũtũnganie, tũrũgona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria, ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku.
irio nĩ mbũtũ cia njĩra-inĩ, tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho. Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka, kũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumburia. Ibuku rĩa kĩririkano ũcokere ihoya rĩaku, kũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumburia. Ibuku rĩa kĩririkano ũcokere ihoya rĩaku. Mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, akĩoya ibuku rĩa kĩririkano, akĩhumburia pĩnji ĩrĩa yandĩkĩtwo, ũrĩa Moridekai amũhonokirie. Agĩkĩona nĩ wega arĩhe wĩgo ũcio, Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro. Inyohi ngĩrĩhoya rĩa ngoro yaku, kũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ kuonana maitho ma roho akĩhumburia. Ibuku rĩa kĩririkano ũcokere ihoya rĩaku. Ngai wa Moridekai arĩ muoyo, ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩĩna, Ngai kũhingũra maitho ma roho. One ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ, ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũheote, maitho maku ma roho monage ũhotani. Kũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ kuonana maitho ma roho kĩama gĩaku. Kĩharũrũkĩte kũgirio maithori, kũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore. Ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ kuonana maitho ma roho Jesũ akĩhumburia. Ibuku rĩa kĩririkano ũcokere ihoya rĩaku. Bwana asifiwe. Kurutira mwaki wa roho. Bwana asifiwe. So tukiendelea na maombi, tukiongozwa na worship moja ama mbili hivi, wile Ngai agũteithie muno. Bwana asifiwe. Amen. Mwaki waku wa roho ndũkahore. Bwana asifiwe. You are the light of the world. Bwana asifiwe. Yes, kwa hivyo tuingie kwa maombi, tupatiwe worship mbili, na toguo tuga iheo cia roho mutheru for them to manifest. Ndukahorie mwaki wa roho. Uguo wewe wire Ngai nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũkwenda Ngai akuhe, kana okorwo nĩ ũkĩũĩ Ngai agũteithie agwĩkĩre hinya. Bwana asifiwe. Na Mungu atatubariki. Tupatiwe worship. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, hafananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishi na kitu kingine. Hafananishi
na kitu kingine haufananishi wewe, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishi Bwana na kitu kingine. Haufananishi wewe, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi wewe, haufananishi Bwana na kitu kingine. Uturaga we Ngai matuko mothe kaberia Januari kinya hau twakinya we Ngai ni ukoretwo ri Ngai mwihokeku ni twaguthathaia we uturaga muoyo twambararia moko maitu na iguru tugigutia tugigucokeria ngatho na tugitwambararia Ngai ni tondu tu watho ciaku ni tondu wonene waku we uturaga muoyo e unangaga irima cikaiganana niwe twathathaia we uhoreragia makombe ma muturire ni twaguthathaia maria manene muno ni maku ni twaguthathaia we niwe mahoragiria na ugahoreria mai macio mature handu hamwe ukienda kumanina ni wamomithia na muthenya umwe na kiugo kimwe tu uguo wewe Ngai na nducenjagia mundu ni acenjagia no we uturaga we Ngai mahinda mothe ni tukui we ni tukuonete ni tugutaukitwo tukumenyete ni twaguthathaia tu thiini wa ritwa ria Jesu amukira ugoci wothe wa ritwa riaku ni tondu wi mwega ngoro citu ni iraguthathaia tondu ni ututugite ni utwambararitie ni ututheretie wi mwihokeku Ngai ngoro citu ni iraguthathaia ngoro citu ni iragutithia thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Ngai, thank you we uturaga muoyo we worship you holy Lord. Oh yes Jesus.
twagũthathaiya tu Ngai ũrĩa twĩhokeire wĩra ũyũ waku ũrĩa twĩhokeire ũtungata ũyũ we ũtwĩhokeire kiugo gĩaku we ũtwĩhokeire maguta maku we ũtwĩhokeire ũnene waku we ũtwĩhokeire nĩwe twathathaia nĩ twagũthathaia tu Ngai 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 we nowe wiki tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe thengio nĩ tondũ ũrĩa watwambĩrĩria roho wa Ngai ndehĩngĩcaga atwarĩrie ũhoro wĩgiĩ mweri wa kenda o hanini kana namba kenda number 9 rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wĩgiĩ namba kenda ndĩrekora handũ ikarathĩ tu hanini nĩndakorire ngĩmaka mũno nĩ tondũ namba kenda nĩ namba ya Ngai Mwathani arogocwo ta geithia cio ngĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre namba kenda Pastor Lucy nĩ ageithia tondũ we wika Mwathani arogocwo na ngĩciria ũhoro wa namba kenda nĩ ndĩrataũkirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrahoya Ngai andeithie nĩgetha ngĩũka gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ namba kenda ũgĩe na ũtaũku Mwathani arogocwo namba kenda thĩinĩ wa maandĩko Ngai nĩamĩarĩrĩirie na njĩra nene mũno tũkumbũre thĩinĩ wa Mathayo Matthew hau nĩho ngwenda twambĩrĩrie o hanini tũcoke tũthiĩ na mbere Bwana asifiwe Matthew 27 Matthew 27 kamuhari ga 46 nĩgetha nguhe ũtaũku mũnini wĩgiĩ namba kenda Matthew 27 verse 46 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kuma thaa thita nginya thaa kenda bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma na ta thaa kenda Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ Eli Eli lama sabakithani na ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Mwathani arogocwo ithuothe nĩ tũĩ kiugo kĩu twanathomerwo na twathomeirwo kiugo kĩu tũkĩrwo nĩ ihinda rĩrĩa Jesũ akinyire Mwathani arogocwo akĩona ruo rwake nĩ rwamũkĩrĩrĩria agĩkaĩra Ngai maandĩko mauga ta thaa kenda agĩkaĩra Ngai akiuga atĩa Eli Eli Ngai wakwa ithaa rĩa thaa kenda nĩ ithaa rĩa mathaithana Mwathani arogocwo ithaa rĩa thaa kenda nĩ ithaa rĩa mathaithana Bwana asifiwe na mathaithana ũthaithanaga wĩ gĩkeno-inĩ wĩ ruo-inĩ wĩ mĩtangĩko-inĩ wĩ gĩkeno-inĩ wĩ mbeca-inĩ na ũtarĩ Mwathani arogocwo na Kristo nĩ akinya handũ aigua ruo eta Ngai Eli Eli lama saba Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ tondũ nĩ akinya handũ ruo rwamũkĩrĩrĩria Mwathani arogocwo toka ũkinyĩte ruo-inĩ ũkarigwo gwĩka atĩa this is the month ũyũ nĩguo mweri ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩgetha rĩu ũmwĩre Ngai nĩkĩ gĩatũma nginye hau Ngai amũkĩra ũgooci ũyũ nĩ tondũ haha ndĩ nĩwe Mwathani arogocwo na maandĩko marauga atĩrĩrĩ kuma hau no gũkua kuire ithaa rĩa thaa kenda nĩ ithaa rĩa kũnina ruo Mwathani arogocwo wenda ũnyite wega mũno
ithaa rĩa thaa kenda kana mweri wa kenda kana namba kenda nĩ mweri wa kũnina maruo mothe makue mathire. Bwana asifiwe. Ihinda rĩu Kristo akuire noguo ruo rwathire, na ruo rũu rũtiacokire rĩngĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ariũkire na hinya mwerũ. Kĩronda kĩrĩa kĩarĩ moko, ironda iria ciarĩ magũrũ, ironda iria ahũrĩtwo mbaru citiacokire rĩngĩ, ciacokire mũndũ mũgima. Koguo ithaa rĩa thaa kenda kana mweri ũyũ wa kenda Ngai atũhe ũguo tũhũ nĩgetha tũnine na tũrage kĩrĩa gĩothe gĩtũire gĩtũgiĩte. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũtũire ũnyamarĩtio nĩ kamũrimũ gĩtũire gĩcokagĩra mweri nĩ guoyo, na githĩ ndũrokire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũmwĩre Eli Eli lama sabakithani. Mwathani arogocwo. Mũrimũ ũcio ũkinyie mũico, mathĩna macio ũmakinyie mũico. Ukiuma mũrango ũrĩa mothe ũgĩcoka haha kiumia, wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũgakorwo ũriũkĩte na ndũgakorwo na ruo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgakorwo ũriũkĩte, nĩ ũkoneka kĩrema no andũ makoria ũrĩa nĩ Pastor Lucy ũrĩa tũroĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ithaa rĩu rĩa mathaithana rĩa kũhoya, na nĩgetha ruo rũu rũkinyio mũico, na rwakinya mũico definitely Ngai nĩ egũkũriũkĩria muoyo ũngĩ na akũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Number 2, na nĩngwenda tu Pastor Lucy ũthomere. It is a symbol of holiness. A symbol of holiness. Namba kenda. Mweri wa kenda nĩ mweri wa gũthera. Ngai nĩ egũtũtheria. Thĩinĩ wa Leviticus kana nĩ maũndũ ma Lawi? Maũndũ ma Lawi 23 kamũhari ga 32. Maũndũ ma Lawi kamũhari ga 23 kamũhari ga 23 verse 32. 23 verse 32. Namba cia mũgũri nĩ 152. Maũndũ ma Lawi 23 kamũhari ga 32. Ĩrauga atĩa Pastor Lucy? Ĩroiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wanyu rĩ, mũthenya ũcio ũgatuĩka thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, na wa kwĩhinga kũrĩa irio. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kenda wa mweri oro ũcio rĩ, nĩguo mũkambĩrĩria kũmenyerera thabatũ ĩyo yanyu, kuma hwaĩ-inĩ oro ũcio nginya o hwaĩ-inĩ wa rũciũ rũrũ rũngĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Ngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩama na gĩthiaga kĩhutĩtie harĩa ho. Atĩ naho ha ũhoro ũcio rĩ wanyu rĩ, mũthenya ũcio ũgatuĩka thabatũ ya kũhurũka. Twambĩrĩrie hau hanini. Mwathani arogocwo. Tuma harĩa Kristo ahoya Ngai na akua, kũu mathĩna make nĩ mathira, amba ahurũka. Mwathani arogocwo. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũhurũkio mĩnoga yothe ya mũtũrĩre, mĩnoga yothe ya mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Na maandĩko mauga wega, naho ha ũhoro wanyu rĩ, mũthenya ũcio ũgatuĩka thabatũ ya kũhurũka. Mwathani arogocwo. O kũhurũka ki. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩka atĩa? Nĩ tiga mĩhang'o. Ĩro ũcio ũngĩ tiga mĩhang'o. Tiga wana wa mĩhang'o. Ndũmwĩre wega, tiga wana wa mĩhang'o. Mwathani arogocwo. Mĩhang'o ĩkuo. Na ithuothe tũrorora o mũthenya tũkĩhang'a. Na maũndũ mangĩ marĩa tũrahang'ĩra nĩ maũndũ matarĩ na bata. Mwathani arogocwo. Tũrateng'erania no maandĩko maya maugĩte atĩ Ngai nĩ athũire magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka
na riu urahangio niki mwathani arogocwo ni hinda riaku gwika atia kuhuruka na to kuhuruka ni kuhuruka ki akire mandiko mauga atakire nie ti pastor ucio wauga mwathani arogocwo ni hinda ria kuhuruka na kuhuruka entathia hau mbere wiguare hauga kuhuruka ki na wa kwihinga kuria irio akodu higite kuria na kunywa mieri 8 enire hinda amutingiuga amen mieri 8 ni yathira no wihingite kuria na kunywa mieri 8 iyo yathira 8 no wihingite kuria agua kwa iguru atatu ana mwathani arogocwo riu we utehingite uga ucio tehingite mwathani arogocwo na maone hinda ria kuhuruka ki uhorere ucoke wihinge kuria na kunywa mwathani arogocwo ucoke wiki atia kuhinga kuria irio hwaine wa muthenya wa kenda wa mweri oro ucio ri niguo mukambĩrĩria kumenyerera thabatũ iyo yanyu kuma hwaine oro ucio nginya o hwaine wa rũcio rũngĩ kuma riu mweri 1 nginya mwisho wa mweri ũyũ ihinda ria kuhuruka na kuhoya mwathani arogocwo kana mundu hinga yake atia athaithane niguo kana tiguo wime uthaithane uthaithe Ngai tu withaithanirire uthaithanire bururi uthaithanire kigongona ukirite ki uhorerete tiga miha mwathani arogocwo iro cio ngi ni hinda ria kwihinga no kwihinga mweri uyu kai mwathani mwathani arogocwo no kwihinga mweri uyu pastor Peter ugani ndirenda mwathani arogocwo ni hinda ria kuite kamucemanio urie Ngai arenda atia nani ni ihinda ria gwitheria ni ihinda ria kwita kamucemanio we mwene uge ati nie nditakaraja wa mwaura nigukira ki giterere Ngai na hoye ndihingite kuria na kunywa mwathani arogocwo it is a symbol of holiness wenyihie ukire ki uthaithe Ngai number 3 uria wa uma ni ahutia horo wigie maciaro maro mwathani arogocwo na ndake na muno nguiguaga tu tauma thiini wakwa kuhunjagia thiini wakwa maciaro maro ni maigana yes Mr. Kariuki tahe meri tu maciaro maro tuthome hanini Mr. Kariuki kwendana Mr. Samuel ukiririria Madam Esther kugi gikwira uge ciothe kenda ndungiuga kindness patience mom the fear of the Lord okay yes kunyitanira mwena uria ungi kuhanira self control yes kumenyera mwili na hekaru okay kwendana self control mwathani arogocwo hidiria Kristo eraga ahunjagiria arutwo ake na aria ari nao iguru rigie matunda maro aheanire maigana pastor Irongo ni maigana keda mwathani arogocwo yes thoma thiini wa Galatia 5 kamweri ka 42 na matunda ma roho nĩũkinyĩte ho
nĩ wendani na gĩkeno, thayũ, gũkirĩrĩria, gũtugana, gwĩkana wega, na kwĩhokeka, na kũhorera, na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Gũtirĩ watho wa kũgiria. Gũkirĩrĩria nĩ twagweta harĩa Leviticus. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Angĩkorwo tũire ũkuĩte ũcio ũngĩ ũru mũrekie mweri ũyũ wa kenda. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wĩtĩkĩre we mwene atĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkira ki, hoe ngirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ngorwo kana ngĩgĩa na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mweri wa kenda ngũmakie. It is the month of destruction. Nĩ mweri wa kũninwo. Wa gũikara ũrĩa Ngai endete. Wa kwĩnyihia. Wa gwathĩkĩra kiugo gĩake. Nĩ mweri wa kũninwo. Kama. Yana ngoro njega. Ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo. Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩa onaga na menoga ciothe na thi. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgĩe na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai. Ũcoke wende. Thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John, that John, ibuku rĩa gatatũ rĩa Johana. Nĩgetha tũrĩkie. Na tũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Johana. Nĩ ngwenda wĩmenye na wĩtaũkwo mweri ũyũ. Ũmenye we wĩũ. Mwathani arogocwo. Harĩ andũ atatũ ngwaria ũhoro wao. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaithana. That book of John. Ajio hau ĩmwe. Namba cia gũtara nĩ 1390. Marũa ma Johana ma gatatũ mũraini wa mbere. Nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa nyenda na ma. Mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Bokinyie hau. Atĩ nĩ niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa njĩka atĩa? Nĩ ngwenda tũtwarane. Mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire. Ndũngĩgacĩra ũkuanĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũngĩgacĩra ũthũire ũcio ũngĩ. Ona ũngĩhoya ũturie maru woe moko na igũrũ. Ũtenda ũcio ũngĩ. Ũtarekia kĩu ũkuĩte mweri wa kenda ũgũthira ũrĩ o thĩinĩ wa destruction. Mwathani arogocwo. Thathi na mbere Pastor Lucy. Amu mũraini wa kerĩ wa gatatũ. Amu nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira wa ũrĩa ũtũũraga wĩ wa ma. O ta ũrĩa ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro ũrĩa wa ma. Kinyia hau. Nĩ ndakenire. Mwathani arogocwo. Nĩ Paulo ũrauga. Akauga atĩa? Nĩ ndakenire nĩ wĩira. Ingĩthiĩ he Pastor Lucy no andutire wĩira. Mwathani arogocwo. Ũngĩthiĩ he Ngai we no akũrutire wĩira. Ingĩthiĩ he Pastor Peter ũmũthĩ no andutire wĩira niĩ ndĩ Karanja wa Mwaura. Mwathani arogocwo. No Paulo arauga nĩ ndakenirio kana nĩ ndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mokire makĩheana wĩira wa ũrĩa ũtũũraga wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Wenda gũikara mũtũrĩre mwega wa mweri ũyũ wa kenda na ihinda rĩrĩ rĩa namba kenda. Ngai akwĩguũrĩrie. Reke wĩira waku ũmenywo nĩ andũ. Mwathani arogocwo.
reke wihokeku waku, reke uma wohonokio waku umenywo ni andu othe. Uhonokio wanyu ni umenywo ni andu othe. Ruremu ruturiku rutangicukika maundu-ini mothe. Wihuge na wirute kuma na ndundu cia andu aria Mwathani arogocwo, aria ngoro ciao cititikanĩtie maundu, aria marecukĩrwo nĩ Ngai, aria marecukĩrwo nĩ andu. Mwathani arogocwo. Madam Esther, reke ndakuona ndio gwĩcukĩra ũru, reke ngũrutĩre wĩra mwega. Mwathani arogocwo. Reke ndona Pastor Irongo ngako mwĩcukĩra ũru, ngaruta wĩra wake ngauga wona muthuri uria, wona mutumia uria mundu na wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tuthi na mbere. Muraini wa gatano. Wa kana. Muraini wa kana. Ndire undu ungenagia gukira ucio kuigua ati ciana ciakwa no irumagirira uhoro uria wa ma. Mwathani arogocwo. Amen. Gutiri undu ukenagia Ngai no kenagia aria mehokeirwo kigongona ta kuigua ati aria matumitwo ni macokia ndumiriri njega, aria mahetwo kiugo. Taru korwo Pastor Lucy to no gitumitwo haha ithu tuwe haha tha ici, korwo acokagia ndumiriri akauga na tondu ona Pastor Irongo hau Mwathani arogocwo. Ona tondu urona mundu ng'ania hau ndahana ndatarie. Mwathani arogocwo. No maandiko marauga Johana ni akenire ni muthuri wetagwo Gayo. Bwana asifiwe. Mwiri wake nda nguhoya Ngai nawe uthaithe Ngai aguteithie umiranie ngoro nake, na nigetha hari ugutumwo uri ogwika uri okuga. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ikenie Ngai na ri urarutira wira. Tuthika muhari ga ithano. Muraini wa ithano. Mwendwa wakwa, maundu macio mothe uteithagia ario a ithe witu namo, ona matuika ni aria utoiri, ni wira wa mundu mwihokeku. Nao ni maheanire uhoro wa wendani waku mbere ya kanitha. Ni wega umoima garagie ta uria kwagiriire hari Ngai. Tondu moimire kwao ni undu wa ritwa riake, makiregaga kwamukira kindu hari andu a nduriri. Hakiri uguo ri, ithue ni twagirirwo tugwatage andu ta acio ugeni, niguo tugatanire wira wa uhoro uria wa ma. Amen. Mwathani arogocwo. Ati ndungata ino ya Ngai etagwo Gayo, ino yakenirie ngoro ya Paulo. He maundu maigana ona maandiko mataririe kaga. Auga atia? Mwendwa wakwa maundu macio mothe uteithagia ario a ithe witu namo. Kindu kia mbere gwika atia? Guteithania. Ona matuikane aria utoiri ni wira wa mundu mwihokeku. Tawe urie kana we mwihokeku we mwene. Niwe cokeria. Pastor, niwe cokeria. We mwihokeku. Mwathani arogocwo. Hau kianda kamurika tondu muimire kwao ni undu wa ritwa riake, makiregaga kwamukira kindu hari andu riri. Hakiri uguo ri, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tũgwatage andũ ta acio ugeni. Thomaka mũharika ka kenda. Mũraini wa kenda. Ihe. Gwĩka ũhoro ndandĩkĩire kanitha no rĩrĩ. Dioterefe ũrĩa wendaga kũmagĩa mbere nĩ aregete gũtũigua. Kinya hau Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Twako twagathĩrĩrio mũndũ ũmwe wĩtagwo atia? Gayo. Rĩu tũingĩre he mũndũ ũngĩ wa kerĩ. Aretwo ũ? Dioterefe. Tero cionge ona tamenyete na hau kĩanda wega rĩ wĩ Dioterefe we kana wĩ Gayo? Jatha wĩ Dioterefe kana wĩ Gayo so far? Mwathani arogocwo. Twajia he mũndũ ũngĩ kwaja arajia gwĩka ũhoro ti ũhoro. Gwĩka ũhoro ndandĩkĩire kanitha no rĩrĩ
nä gå tirä kiugo kä å ru må tå rä rä-inä ta no rä rä but må ndå å cio nä mwega no rä rä koguo nä kuonania hena gatithio thä inä waku. Mwathani arogocwo. Hena kaundu ngicukirwo utige gutuika gayo uria Paulo onire na tithero mundu ucio ni akenetie ngoro aiko ni akenetie ngoro yakwa ona ngoro ya Ngai ni ngenu no riri Dioterefe Pastor Lucy gwika uhoro ndandĩkĩire kanitha no rĩrĩ Dioterefe uria wendaga kumugia mbere ni aregete gũtũigua tondũ ũcio ndoka-rĩ nĩ ngaririkana maũndũ make marĩa ekaga agĩtũhũhũtagĩra na ndeto cia ũtũrĩka na tondũ atangĩiganwo nĩ ũguo we mwene ndagwataga ariũ a ithe witũ ũgeni na arĩa mendaga kũmũgwata ũgeni akamakania ona akamaingata kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ taya thĩinĩ wa kĩgongona maikaraga mũromo-inĩ tondũ nĩ kwagĩa mũgeni amagĩaga mbere. Pastor Lucy akamathiĩ mbere oka gũkũ gwĩka atĩa rĩu we gũkũ nĩ wĩniku we. Mwathani arogocwo. Oka Theophilus gũkũ ndũngĩikara. Mwathani arogocwo. Wewe mũgeni nĩ wacemania na ndeto ĩyo ariama. Mwathani arogocwo. Me Ethiopia gũkũ gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Ati arauga atiriri akĩingĩra kanitha-inĩ we nĩ kũmahuhũtĩra amatũhũkagĩra na ndeto ciake. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ ũcio thĩinĩ wake ndarĩ na wendo mũndũ ũcio thĩinĩ wake ndarĩ na wĩhokeku wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio thĩinĩ wake ndarĩ agĩa na ũtaũku wa kũmenya atĩ hau ndĩ tondũ wa Ngai ndĩ hau na Ngai anjigĩte na gĩtũmi. Koguo wĩira wake ũrĩa wanjia kũrutwo wĩira mũru. Mwathani arogocwo. Atiĩkaga atĩa agĩtũhũtagĩra na ndeto cia ũtũrĩka na tondũ atangĩiganwo nĩ ũguo we mwene ndagwataga ariũ a ithe witũ ũgeni. Nĩ igana wĩingatĩte kĩgongona-inĩ nĩ ciugo cia kanua. Mwathani arogocwo. Nĩ igana maugaga ndingĩthiĩ kanitha niĩ ng'anie kũu nĩ tondũ wa ciugo warutire kanua gaku. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa gwĩtheria. Mweri wa kenda wĩhinge kũrĩa na kũnyua wĩke atĩa tuthiĩ na mbere. Pastor Lucy tũrĩkie. Mũraini wa 11 mwendwa wakwa ndũkanae kwĩgerekania na ũhoro ũrĩa mũũru wĩgerekanagie na ũrĩa mwega ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai nake ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Mwathani arogocwo. Hena ga conclusion kamĩkwo hau ũguo na ihenya mũno. Auga ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ wetĩkĩra kuona Ngai nĩ matũhũhũ ma gũkũ ma kanua ma kwĩra ma gwĩciria ĩkorwo ndũ ana ihenya tu ũmwe mweri wa kenda rekia. Mwathani arogocwo. Ĩka atĩa no thaithe Ngai no hoe Ngai nigetha ũgĩũkĩra ũkĩriũka. Mwathani arogocwo. Ũgĩka atĩa ũkuma wĩ mũndũ ũngĩ mwerũ wĩkĩte atĩa wendete Ngai. Tũthiĩ na mbere Pastor Lucy nĩgetha tũrĩkie. Verse 12. Demeterio we nĩ agathagĩrĩrio nĩ andũ othe onaguo ũhoro ũrĩa wa ma guo mwene no mũira wake. Takinya hau. Demeterio nĩ ekaga atĩa nĩ agathagĩrĩrio nũ ndaiguire mũgĩkũyũ uga kũganwo nduge na hinya kũganwo kũra. Mwathani arogocwo. Demeterio we nĩ agathagĩrĩrio nĩ andũ othe onaguo ũhoro ũrĩa wa maguo mwene no mũira wake. Ona nĩoĩ kiugo mũno ona nĩoĩ kũhoya mũno. Mwathani arogocwo. Ona nĩoĩ gũthaithana mũno ona wĩira nĩ arutaga mũnyoroku. Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo. Na tuthi na hau kienda hanini Pastor Lucy. Ona ithuĩ tũrĩ oro aira. Ona ithuĩ rĩ nĩ tũmũĩ. Nawe nĩũĩ atĩ ũira witũ nĩ wa ma. Ona tugaga nĩ wa ma. Nyuma na maũndũ maingĩ ma gũkwĩra na ndikwenda gũkwandĩkĩra na rangi na karamu. Ngwĩrĩgĩrĩra atĩ ica ikuhĩ nĩngakuona. Tũgakĩaria tũng'ethanĩire tigwo na ũhoro. Nĩwageithio nĩ arata arĩa me gũkũ. Geithia arata acio mwĩnao o mũndũ o mũndũ. Mwathani arogocwo. Thank you Pastor Lucy, mũhũre rũhĩ wega. Dioterefe nĩ ingata andũ kĩgongona-inĩ. Ona nĩ amagĩa mbere amera ũru wa kĩgongona kĩu. Amera ũru wa Pastor Lucy. Amera ũru wa Bishop. Amera ũru wa ng'ania na ng'ania. Mwathani arogocwo. No ndũĩ atĩ nĩ kũrakaria ũrakaragia Ngai. Demeterio nake rĩ kenagio nĩ mũndũ ũyũ mũno. Nĩ oĩkaine. Nĩ tũkũĩ. Mwathani arogocwo. Wĩra nĩ oĩ kũruta. Nĩ oĩ gwĩka maũndũ mega. No ndateithagia Ngai. Ta wĩyũrie kĩũria wĩyũrie atĩrĩrĩ. Tokorwo ndũkaga rũcinĩ kanitha tene. Na ndatiga ndeta mũthuri wakwa ngui cigana ũna. Mwathani arogocwo. Kana ticio Demeterio ici. Mwathani arogocwo. Akamwĩta ngui tabote. Mwathani arogocwo. Ukanyitĩra mũthuri waku waste ũguo. Ukamwenda athi gũtungata. Ekomaga ndũrĩ keno. Mwathani arogocwo. Nĩ tũmoĩ na wĩira. Atiga wĩra ciana ciaku thiĩ mũkarĩithie mwahanire ng'ania. Mwathani arogocwo. Na woka atuĩka aca. Watuĩka nĩ wĩinithagia. Mwathani arogocwo. Tauri ũcio ũngĩ we wĩyũ. Akwĩra we nĩ weũ. Ta mũrĩa wĩna ma. Ena ma. Mwathani arogocwo. Mũthuri waku na ndona mũrugĩra tũmaĩ. Na tigana cai. Ndona mũhiũria tũmaĩ. Ona ndoe kũrĩa gũthi kũruta thogithi. Aca he mũndũ ararĩria. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio waku ti mbeca ũtauma no na gacuĩ ti gathondeke. Mwathani arogocwo. Athi ũkahang'eta atumia arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. No kawatuĩka Demeterio kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ erũagĩra. Ngai nĩ ekaga atĩa? He mũtumia waririe Sunday. Haha. Na kĩo kĩu ndaekuire no ritũ mũno. Mũthuri waku nĩ waku. Ona angĩkorwo atarĩ Ngai. Nĩ waririe. Eha. Ndakinyĩte. Ekuo. Eha. Oh yes. Asha, ni ũrĩa kweli? Ata. No. Nyonge wĩho wari na macicio. Exactly. Mwathani arogocwo. Augire mũthuri waku nĩ waku. Ona atarĩ kĩ? Angĩhera nĩguo mũngĩmenya he gathĩna. Mũtumia waku nĩ waku. Ona atarĩ kĩndũ. No na atarĩ kĩndũ tiga kũmũnyarara. Ona atarĩ kĩndũ mũturagerie maruoka. Turagie maruoka era Ngai ũyũ nĩwe wahe. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩhumo gitũ. Kĩhumo kĩhiko citũ. Tũĩ gũkĩaka kĩgongona-inĩ. Ecirĩ bara. Mwathani arogocwo. No wĩcirie maũndũ macio. Na wĩkĩre iratũ-inĩ cia andũ acio atatũ Paulo aragĩrĩria. Na mweri ũyũ Ngai atũteithie.
eke atia atuteithie tukirugama na magoro maitu turugame na iguru Ngai atuteithie na nigetha maundu maria tugwika mweri uyu twiro ni mweri kana ni ihinda ria gukiraki Mwathani arogocwo ni ihinda ria gwika atia ria gukiraki undu wa keru coke wihinge kuria na kunywa na to kuria na kunywa he maundu maingi muno twikaga na kuja mema meritu mema meciria me kuria tuthiaga wihinge tuthaithe Ngai Mwathani arogocwo na tondu it is a month of completeness ni mweri wa kurikiriria maundu ni mweri wa kunina maruo Mwathani arogocwo wire Ngai mweri ni ngwenda tukiwambiriria Ngai commission my month commission my life commission me na nigetha ngirikiriria mweri uyu njike wendi wako Mwathani arogocwo ndugitumure tukanua gaku mure tu Ngai ndeithia njike kiugo giaku na wendi wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu mutumure tukanua gaku muthaitha umuthaithe aguteithie na ngoro yaku na meciria maku na mwiri waku na wira waku na ngoro yaku ati maundu maria gwika mweri wa kenda aguteithie tu akuhe kihuruko ahe ngoro yaku kihuruko he meciria maku kihuruko mwiri waku ugie na kihuruko maundu maku mothe magie na kihuruko iga macio marakugia kando umwite Eli Eli na masabakithani nigetha akuninire maundu macio akuninire mitangiko iyo akuninire maruo macio ni tondu we ni Ngai muthenya tu mwere mweri uyu wa kenda Ngai ni kwenda uhe ngoro yakwa kihuruko uhe meciria makwa kihuruko uhe mwiri wakwa kihuruko na nigetha ngutungatire ndi thiini wa ma na roho mwiri guthambia ngoro yaku na meciria maku akwaure mirigo yothe miritu aure ngoro yaku ciende ciaku mirigo yakuite akwaure witurure tu mbere yake ni tondu ni Ngai wiguaga mwitururire tu mwire Ngai theria tu ndaguthaitha theria ngoro yakwa na meciria makwa na nigetha mwiri wakwa guthathaie tuwe na nigetha ndehinge kuria na kunywa na kuinga maundu ma thi ino Ngai witikire tu guthathaie thambia tu ni nguthera gukira ira ihinda riria kinya ria kunanga kiu gitwire gikugiaga kiu gitwire gikugitire hinya kiu gitwire gikwagithitie thayo ruo raigua otiga Kristo akaire Ngai akimwira undiganirie niki ndio naguo ruo rwake rwathirire reke namba kenda tuike mweri uyu wa kenda utuike igai riaku na igai ria kwambiriria weru na nigetha ugithirire kirokaga itherio mweri ucio ugithirire kirokaga itherio kiria gigiaku ukaga itherio maru maku macio guturia mweri uyu ukaga itherio mahoya maku maria kuhoya mweri uyu ukaga itherio gikeno kiria guthaitha Ngai nakio ukaga itherio wega wake thiini wa ritwa ria Jesu no thaitha Ngai aguteithie ati urutagirwo wira uria wi wa ma uria warutirwo gayo
tugetikire gukarutirwo wira ni mundu augage uri uri mwega no ngoro yaku ndiumĩranĩtie na Ngai meciria maku matiumĩranĩtie na Ngai Ngai nĩ arĩ tha na nĩ iguaga mathaithana ma ngoro citũ nĩ iguaga mũthaithe tu nĩ tondũ nĩ iguaga na nĩ egũkũigua matunda ma Roho Mũtheru no matuĩke igai rĩaku mweri ũyũ mũteithie ngoro yaku ĩhũthe mũteithie ngoro yaku ĩtĩkĩre kuohanĩra agũteithie tu ngoro yaku yendane ĩgĩe na wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwarĩrie tu mwĩre Ngai theria mweri ũyũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda rĩkĩrĩria wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wakwa Ngai rĩkĩrĩria ũtungata ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wakwa ũhe hinya ndagũthaitha tu Ngai kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa kĩgongona gĩkĩ ndagũthaitha kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa wĩra waku Mwathani reke wĩra waku ũtuĩke complete thĩinĩ wa mweri ũyũ tũhe Roho waku Ngai nagetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhe ũtaũku waku Mwathani tũgĩgũthathaiya tũhe hinya waku Ngai mweri ũyũ twagũthaitha tũhe kũhorera horeria ngoro citũ horeria meciria maitũ tũhorerie tu twagũthaitha horeria maruo maya Ngai horeria kĩgirĩko gĩkĩ tu tũhorerie tu twagũthaitha horeria ihiko citũ horeria athuri aitũ horeria atumia aitũ horeria ciana citũ nĩgetha tũgĩthiĩ gũgũthathaiya nĩgetha tũgĩthiĩ gũgũturĩria andũ Ngai tũgĩthiĩ gũkũhoya tũgĩthiĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ twagwĩta twĩtĩke tũhorerie tu tũhe kũhorera kwa ngoro tũhe kũhorera kwa meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ wĩ wa ma reke tũtikarutagĩrwo mawĩra ma gũkenia ngoro citũ tu no reke kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ witũ gĩtuĩke wĩira atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ndeithia tu ndagũthaitha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa Ngai gĩtuĩke mũtararĩko mwega harĩ wĩra waku ndeithia tu ndagũthaitha teithia ngoro yakwa na meciria makwa teithia mĩthiĩre yakwa Ngai ũkinyũkithanagia hamwe nayo unanga magongona marĩa mangĩtũma Ngai ndigagũthathaiya na mana roho wĩ mwaki ũcinaga wĩ mwaki ũtharagia guoka gwaku kwĩ hinya nĩ kunangaga magongona marĩa manatũma tũũranwo nawe Ngai ũtaũku mwerũ ndagũthaitha yaguũria mwerũ ndagũthaitha njihũria na roho waku mwerũ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti njihũria na hinya waku Ngai njihũria na thayũ waku ũtungatĩre njihũria na gĩkeno gĩaku ũtungatĩre Ngai
Thikiriria utonga-inĩ wa roho waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oi twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, twagũthaitha tu Ngai. Thikiriria mũcaayo wa ngoro citũ, nokorwo twaneona tũkinyĩte, nokorwo twanatuĩka kĩhingo kĩũru kũrĩ andũ aku Ngai, twana macokithia nja mokĩte nĩgetha makũrwo, twana mera ũru wa kĩgongona gĩaku, twana mera ũru wa ndungata ciaku. Twagũthaitha tũtuohere, twagũthaitha tũtuohere nĩgetha tũrutĩrwo wĩira tagayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthaithe tu mũhoe mũhera, mũhoe mũhera tu, akorwo wanatuĩka kĩhingo kĩũru kũrĩ andũ a Ngai, wanatuĩka kĩgiria kĩa wĩra wa Ngai gũthiĩ na mbere, wanatuĩka kĩgiria kĩa wĩra wa Ngai kũrũgama. Hoya tu mũhera kũrĩ Ngai, hoya tu mũhera kũrĩ Ngai, akorwo wanatuĩka kĩgiria gĩa bamĩrĩ yaku gũtherema, akorwo wanatuĩka kĩgiria kĩa bamĩrĩ yaku gũtungatĩra Ngai. Hoya Ngai mũhera, nĩ Ngai wĩiguaga. Hoya tu mũhera, mũthaithe tu nĩ araigua. Twagũthaitha tu, thikĩrĩria mũcaayo wa ngoro citũ, akorwo wanathiĩ kwĩyethera mahinya mangĩ nĩgetha ũtambũrĩke na ũmenyekane, akorwo wanathiĩ kwĩyethera mahinya nĩgetha ũgĩe na ngumo, nĩgetha ũthararie wĩra wa kĩgongona, wĩthaithanĩre tu kũrĩ Ngai. Nĩ wa matha maingĩ, mũthaithe tu nĩ arakũigua. Kwenda na tuĩka kĩgiria kĩa wĩra waku gũthiĩ na mbere, agũthaitha tu Ngai, ũndekere, ũndekere tu. Tokorwo tuĩkĩte kĩhingo gĩa ciana ciaku kwaga gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ wa irumi cia kanua gaku, nĩ tondũ wa ciĩko ciaku, wanatuĩka kĩhingo kĩa mũthuri waku kwaga gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũmũtungata na kwaga kwĩnyihia igũrũ rĩake. Thaitha tu Ngai, hoya tu mũhera, akorwo ciĩko ciaku cianatuĩka kĩhingo andũ angĩ gũtungatĩra Ngai, mũthaithe tu nĩ arakũigua, akũrekere. Nĩ Ngai watho, igue tu twagũthaitha, igue tu twagũthaitha. Mwathani nĩ ũĩ kũna nĩngwendete, kũna no ngumbũro rĩngĩ nĩngwendete. Oi ngoro yakwa Jesũ reke kũgoocithanie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩa muoyo. Mwathani nĩ ũĩ kũna
thakame yagoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ikanoe. Oi Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame yagoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ikanoe. Mwathani nĩũĩ kũna nĩkwendete, mwĩrĩ ũguo tũnagũthaitha, na no ngumbũra rĩngĩ nĩkwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩmwe. Mwathani nĩũĩ kũna nĩkwendete, ona no ngumbũra rĩngĩ nĩkwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩmwe.
Thikiriria guthaithana na gukaya kwa ngoro citu. Mahinda maingi Mwathani tutwaritwo na tugaterevwo ni mwiri. Ni ihinda ringi Ngai tukinyite tugatwarwo ni meciria maitu. Tukagwathikira kiugo giaku na uria Ngai wendete. Tukenda tu Mwathani kurutirwo wira. Tukenda tu kumenywo na gutaukwo ni andu. Na tukaga gwiciria uhoro waku Ngai. Tukaga kwenda gwika uria we wendete. Tukaga guikara njira-ini ciaku. Mahinda ni maingi Mwathani tumaga njia-ini ya wega waku. Na ni thengio nduri watutiga. Rucini rwa umuthi ni twaguthaitha. Mweri uyu wa kenda Mwathani ukorwo ri complete gatagati-ini gaitu. Uturutire na utuciarire maciaro ma wega. Utuciarire maciaro ma utonga. Utuciarire maciaro maria manathira Ngai. Kuria tuguthira na kuria tukunina gatagati-ini gaitu. Ngai tuciarire maciaro ma goro, maciaro ma thayo, maciaro ma riri, maciaro ma kiugo giaku, maciaro ma thayo, ma wendo muingi Ngai, maciaro gatagati ga family citu, maciaro micii-ini itu. Twanatuika kihingo kia wira waku. Twaguthaitha turekere twaguthaitha. Twanatuika kihingo micii-ini itu. Twanatuika kihingo thiini wa itura. Andu aku makaga gutungata. Turekere tu twaguthaitha ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia na twakunenehia ni tondu wi Ngai mwega. Wi Ngai wiguaga. Wi Ngai mutugi. Wi Ngai muthingu. Wi Ngai uturaga mindi na mindi. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twaguthathaia. O wega-ini waku Ngai na Jesu na Roho Mutheru nikio twahoya na twetikia. Amen, amen, amen. Amen. Oi, oi, Mwathani aguthaitha uchigu matata maithari makwa magoitekera uchigwe. Oi
thenagio nĩ gũtũhitha rĩrĩa ũru woka. Twambararia rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria, twoiga wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ, twoiga wĩ mũtheru kĩgongona kĩama, nĩ tondũ maũru no maingĩ mohagia ndungata ciaku, no nĩ ũtũhithaga mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa maandĩko matheru Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 91 atĩ ũrĩa ũtũire ahithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa wa igũrũ mũno araikaraga kĩgunya-inĩ kĩa mwene hinya. Ithe witũ we nĩ wagitagia mwana waku kĩgunya-inĩ gĩaku Baba, Mwathani mĩrimũ-inĩ ya mĩmitũko, ona mĩguĩ ĩrĩa ĩthererekaga mũthenya, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga na nduma, ũhitho waku nĩ wa ma, ũhitho waku nĩ wa ma. Ũngĩkona ũru mbere tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai, twokire gũkũ na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ũngĩkona ũru mbere tũhithe mũthamaki, ũngĩkona ũru mbere tũgitĩre kĩgongona, ũngĩkona ũru mbere tũgitĩre mũthamaki. Maũndũ no maingĩ mũthamaki marĩa mohagĩria andũ aku njĩra-inĩ, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, tũgĩkũinĩra na tũgĩkũrĩrĩra atĩ ũtwaũre mĩrigo ciande, atĩ ũtwaũre macoki maya. Macoki mathe nĩ maritũ, macoki mathe nĩ matũnogetie, macoki mathe nĩ matwagetie hinya, macoki mathe matirareka tũthiĩ, macoki mathe nĩ matũ. No icoki rĩaku Mwathani nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku mũthamaki. Ũngĩkona ũru mbere twakũhoya ũtũhithe, nĩ tũĩ kĩgongona kĩama atĩ maũndũ nĩ maingĩ hawa, na nĩ twaigua na kiugo gĩaku atĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, atĩ mũndũ ũyũ ndatigithagĩria ona kũruta andũ kanitha awa mũthingu. Nĩ tũĩ andũ arĩa mangĩruta mũndũ kanitha ona tũtingĩciria na tũtingĩtĩkia, tondũ nĩ andũ mehithĩire mũno na tũtingĩhota kũmorota. No icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Ngai. Nĩ twahera mehia, nĩ twahera mehia, nĩ twahera mehia. Mwathani wa athani na mũnene wa anene wothe ũrĩ waima nĩ tondũ wa kũrutũrũrwo nĩ mũndũ, nĩ twahera mehia macio. Ririkana ngoro ĩno, ũrĩa waimire nĩ waganu wake ũcio wĩ nake mũrutĩre wĩra, ũrĩa waimire nĩ iondo ciake ũcio wĩ nake mũrutĩre wĩra, na ũrĩa waimire nĩ ũndũ wa kũrutũrũrwo. Ithe witũ watha, ririkana wĩ gĩikaro-inĩ gĩtheru. Mwathani icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Twaũre mĩrigo ĩno ciande, mĩige thĩ Mwathani, nĩ mĩritũ Ngai, nĩ tondũ gũkũ no rĩtwa rĩaku, gũtirĩ na biacara ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twendete, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twĩriragĩria, rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũcaragia, rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũthathayagia, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twendete, na rĩrĩo rĩa tũgucĩrĩirie rĩgĩtũrehe nginya nyũmba-inĩ yaku. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrambararia moko maitũ tũgĩgũthaitha twaũre icoki rĩrĩ, tondũ rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Watũigĩrĩra rĩaku mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũtoria, watũigĩrĩra icoki rĩaku nĩ tũkũhotana, watũigĩrĩra icoki rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Marima marĩa magĩte no mekũnyorothwo na kwagĩrĩra, mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩtanĩte no ĩkũnyorothwo na nĩ kwagĩrĩra. Tũnua tũrĩa tũrutũrũraga andũ kanitha matingĩmaya kiugo gĩaku, no ndeto cia rũtũrĩko, no ndeto cia kũnyũrũrania, ti ithuĩ twoiga nĩ kiugo gĩaku. Ngai iguatha wĩ gĩikaro-inĩ gĩaku, iguatha wĩ gĩikaro-inĩ gĩaku, iguatha wĩ gĩikaro-inĩ gĩaku. Maroho makũguoyohania, nawe Ngai wĩ mũtheru, tondũ nĩwe ninaga guoya. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, ona nĩ twagũcokeria ngatho. O mũndũ atumũre kanua gake ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wa kuohia mũndũ, ithenya rĩa kũmũhe wega wa Ngai, ithenya rĩa kũmũhe ũrĩa kĩgongona kĩaragĩrĩria mũndũ, ũheanaga
ithenya ria kurutorora andu nigetha mundu erwo guku tuikaraga oguo uhere mehia na angikorwo nduri weka oguo hera ni undu wa mehia macio tondu mekeirwo oro guku muthamaki uritha kigongona kiama kiugo giaku ni kiama kiugo giaku ni kiama kiugo giaku ni kiama ni tondu tutiagite maundu mana tuguoyohithia ona hindi iria yothe tuturite nja-ini ciaku tiga ni tha ciaku tungire turikire akuhobanirio tiga ni tha ciaku tungiathirire tene tiga ni tha ciaku tungiaimagarire tene no tha ciaku ni nyingi kigongona kia matu-ini tondu ni ituturagia turi aira agukwaririria tukiugaga ciugo ciaku ni ciama na ni twagutea rucini ruru rwa umuthi ndaera mehia ndi kigongona-ini twigwatanira na ndungata ciaku twahera mehia maria maneherio guku makurutorora andu kanitha-ini aria mokite merutire gugutungata Ngai aria mokite merutire kurutwo niwe aria mokite Mwathani nigetha matirerera wira waku nitwahera mehia macio watwaura merigo eno ona watwaura macoki maya no tugutea ritwa riaku twakunenehia Baba ni haria watukinyia muthinjiri twahera mehia muthamaki wa thamaki na twetikia ati uria twerwo ati maundu macio ni megukinya muthia wirerere andu aku wireitheri andu aku weturere andu aku wihonokeri andu aku meke wega ni tondu witha meke wega ni tondu ni uri hinya meke wega ni tondu ni uri uhoti twakwambararia kigongona kiama ona twagucokeria ngatho nitui awa muthingu nitwiragwo kaingi na nitui tondu twi kigongona-ini giki ati mweri wa mwaka wa kigongona giki wambagiriria mweri-ini wa 10 na kuoguo twina ngatho nawe ni tondu mweri wa kenda ni wa kuhinga maundu mweri wa kenda ni wa maciaro na wa matunda ma roho marute wira muthamaki nikio turakwambararia tondu nitutiganeirie kuma o hindi iria twambiriirie rucini twakorera na twagukaira ona tija Tanzania icoka kuoerera muthamaki wa thamaki ona Karanja gicoka kuoerera kigongona githeru na kiama roho cio no umwe ni tondu tukoreragira mweri o haku muthamaki wakenda tukiingira hari guo twetikirike niwe kigongona twetikirike niwe muthinjiri twetikirike niwe Ngai waria mari muoyo twagucokeria ngatho muthamaki wa thamaki ona ni gutuhe aciari umiranetie ngoro nao maturithagia na ugi na umenyi wa maundu thengio ni Bishop John Gethire thengio ni Bishop Rachel Akare thengio ni twakwambararia ni tondu wao thengio ni twagucokeria ni ngatho ni tondu wao thengio ni twagutea ni tondu wao ni magutete na ni maigite kirikaniro giaku nao uria wamathire na wamerire kungikorwo Ngai muthinjiri munene kigongona kia matu-ini manahutĩrĩrio nĩ roho wa gũikĩrĩrio na gũtindĩkĩrĩrio nĩgetha meingatĩre andũ kĩgongona-inĩ na wa mũthingu ndahera mehia maya tondu nĩ magũikĩrĩrio ti mao tondũ wendi wao nĩ gũgũtuga na gũgũtungata ndahera mehia maya mbere-inĩ yaku ũmarĩithie ũmatungate ũmamenyerere ũmeke wega nĩgetha rĩrĩa ũramahũthĩra kwage ũndũ mangĩcukĩrwo tondu wewe Ngai tondu wewe mũtheru tondu wewe hinya tondu wewe nĩ ũrĩ ũhoti tondu wewe mwĩhokeku ndahera mehia maya ndĩ mbere-inĩ yaku nĩtũĩ Ngai nĩ tha ũmaiguĩrĩire nĩ tha cia mũthara
tũciaranĩirwo nao mokire ũrĩa tuokire mahotaga tũkĩhota maũndũ mao mothe no ma mũndũ no tha ciaku nĩ ikĩrĩte hau andũ warora wonaga wambũri waku nĩ thengio nĩ wambũri ũrĩa mamũrĩte naguo na gũtĩa nĩ kĩgongona-inĩ na gũtĩa nĩ mbere-inĩ yaku na gũtĩa nĩ tondũ wao mũthamaki nĩ ndakũneneia nĩ tondũ wao nĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao meke maũndũ mega na maũtugi marĩithie magitĩre mamenyerere meke maũndũ mega Mambo
zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Anabariki zako zadumu milele na milele. Anafadhili zako zadumu milele na milele. Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩo cihingagia na nĩo cikinyagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ ũrĩ hinya. Ũhotani waku ndũngĩgerekanĩka na kĩndũ mũthamaki. Nĩ tondũ nĩtũkuonete ũgĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Njĩra ĩmwe na ĩngĩ kĩgongona kĩa ma. Ona ũmũthĩ nĩtũretĩkia twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Ithe witũ watha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma. Nĩ igũrũ wa rwario warĩrio nĩ ciana ciaku. O mũndũ o mũndũ kiugo kĩrĩa akwĩra. Ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ theru. Ndakũhoya na ndagũthaitha ndĩnyihĩtie we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũiguaga warĩrĩrwo, nĩ ũiguaga wakaĩrwo. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Ndagũthaitha ũigue ihoya rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ihoya rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre mũthamaki. Ndagũthaitha wamũkĩrie mahoya maya ma ndungata ciaku. Ndagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndagũthaitha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndagũthaitha we kĩgongona kĩa ma. Ndagũthaitha we mwene hinya. Ndagũthaitha we mwene riri. Ndagũthaitha we Ngai wa ngai ciothe. Ndagũthaitha we Ngai wa mbira igũrũ na thĩ. Ndagũthaitha Mũrungu mwene hinya wothe. Ndagũthaitha Mũrungu mwene hoti, tondũ nĩ ũhingagia ciĩranĩro. Nĩtwetĩkia na twetĩkanĩria atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugani, ona marĩa ũtatwĩkĩte nĩtũĩ no ũgũtwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra nĩ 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 Ngai. Wewe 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 Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ta we. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ tiga waku. Gũtirĩ riri ũngĩ tiga waku. Wewe Ngai na nĩtũgũtũũrania. Wewe Ngai na nĩũgũtuonekera. Wewe Ngai na nĩũgũtũtwara wake. Wewe Ngai, Ngai wa ngai ciothe, twĩ mbere-inĩ yaku. Tũgũcokeria ngatho. Wewe Ngai. Wewe Ngai.
Era Shakum.
nduho akaga gũtuĩrĩkana akaga kũmenyeka Ngai ĩra Ngai akwĩguũrĩria na wĩra Ngai aĩguũrĩrie kĩgongona gĩkĩ na ira Ngai aĩguũrĩrie ndungata ciake utahota Bishop John Githie na Bishop ore John onakana akwĩguũrĩria rĩ Ngai muthemba ũrĩa ohithĩkana ndũkirĩka Ngai ũtangĩkirio nĩ andũ kumoya rĩtwa rĩake Ngai ũtangĩkirio nĩ mĩhianano Ngai ũtangĩkirio nĩ athamaki Ngai wĩ hamwe na ithuĩ Elohim nĩrĩo rĩtwa rĩaku ũũ nĩguo wĩkaga arĩa magũthathaiya mũtũhotanĩri mbara nĩwe Ngai ũtahotaga warĩ na Isiraeli iria-inĩ ũcimoimĩte thutha cikona ta ciahotana ũkĩruta ngari ciao magũrũ tondũ ndũhotagwo ndũhotagwo hĩndĩ ona hĩndĩ Elijah nĩ mũira wa atĩ we ndũhotagwo Ayubu nĩ mũira wa atĩ we ndũhotagwo tondũ ndũngĩhotwo nĩ mĩrimũ ndũngĩhotwo nĩ wagi witũ amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ Ngai ũtahotagwo ũcenjagia mathaa na mahinda nĩ maku ũnene wothe nĩ waku Ngai nĩtũkũĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai awe Ngai
kwaga gutungatira ngai cia mbari na tukirutwo kwaga gutungatira ngai cia maheni ni twarutirwo kwaga gutungatira ngai cia mihianano
twambararetie moko maitũ na igũrũ tukaiga tũtigũcitungatĩra ona tũtigũcitambũra. We wĩtagwo Ngai mũnene wa ita, niwe tũratambũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, niwe tũrambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai ciothe nĩ cia maheni na nĩkĩo tũracirangĩrĩria na makinya maitũ. Iria ciokaga gũtũruta wega-inĩ waku nĩ twacirangĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Iria ciokaga gũtũhenia ithe witũ atĩ ndũhotaga nĩ twacirangĩrĩria. Twoiga we nĩ ũhotaga, we wĩ kĩhoti, we wĩ hinya, we wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo twakwambararia twĩ ngwatanĩro, nĩkĩo twagũtĩĩa twĩ ngwatanĩro, nĩkĩo twakũgoca twĩ ngwatanĩro, nĩkĩo twakũinĩra twĩ ngwatanĩro, nĩkĩo twakwenda twĩ ngwatanĩro, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩmwe twĩ ngwatanĩro, twĩna roho ũmwe twĩ ngwatanĩro, twĩ mbere-inĩ yaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesu akumio. Jesu akumio. Ngai atũgĩre. Ngakenera Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ gũkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngamwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. Ngamũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ona ngakena mũno nĩ tondũ wa kuonganĩrĩrio nawe. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kuonganĩrĩrio na andũ athĩki. Haleluya. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa thiritũ yaku we twaranagĩria ũhoro wa Ngai. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Haleluya. Wewe mũhonoku. Haleluya. Tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi. Gũtũmenyerera, gũtũiguĩra tha, gũtũrehe rĩngĩ kĩgongona-inĩ, atũrute mawĩko make, atuonererie njĩra ciake, atũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ nĩ mũtheru, tondũ nĩ mũthingu na nĩ mũiguatha. Na tũtikehokokwo. Haleluya. Tũtikehokokwo nĩguo maandĩko marauga thĩinĩ wa Aroma 8 atĩ tũtikehokokwo tondũ harĩa atũtwarĩte nĩ hanene na nĩ haraihu na nĩ atwĩkĩte wega. Haleluya. Athuri mwathani agocwo. Athuri mwathani agocwo. Athuri mwathani agocwo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri. Atumia mwathani agocwo. Haleluya. Atumia mwathani agocwo.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Haleluya, thengio nĩ tondũ wa atumia. Ayuthi, Mwathani agocwo. Haleluya, Mwathani agocwo rĩngĩ. Haleluya, Mwathani agocwo rĩngĩ. Thengio nĩ tondũ wa ayuthi aitũ. Ngai amarathime, ameke maũndũ mega na motugi. Thengio nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũhete ciana. Ciana nĩ ngerenwa. Rĩrĩa arĩa angĩ maracaria ũrĩa megũte ciana, kana megũciruta, kana megũciũraga, ithuĩ tũraiga ciana ciũke nyingĩ. Tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa? Koguo ciana nĩ ciũke nyingĩ thĩinĩ wa kĩgongo, na kĩrĩa gĩciaragĩrwo kĩgongo-inĩ nĩ gĩtũraga. Haleluya. Maandĩko moigaga atĩ aruta mwana njĩra ya ũthingu, na ona neneha ndakaima kĩ? Ndakaima yo. Wamũciarĩra kĩgongo-inĩ rĩ, akũgimara miume. Wamũciarĩra na nja. Woka kĩgongo-inĩ hakoragwo mũburutano mũkĩrana nĩ ũgũthiĩ kanitha ka ndũgũthiĩ. Haleluya. No nĩ thengio nĩ tondũ wa ũciari ũrĩa tũciarĩirwo gũkũ kĩgongo-inĩ. Twĩ ciana tũciarĩirwo gũkũ kĩgongo-inĩ gĩa Theophilus Church. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũciarwo gũkũ. Hakwa niĩ ngacokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũciarĩrwo kũ. Haleluya. Njĩra yaritũha na rũgendo rwaraiha ndacũthũrwo. Haleluya. Ngathugua hau njũthũrirwo ngacoka ngeka atĩa? Ngatirĩrĩrwo nĩwe my brother ũkanjĩra we wakĩigua ruo ũguo na nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩwe mũkũrakũrũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ. Haleluya. Tondũ ndacũthwo njũre, ona inyuĩ mũkũrigwo nĩ kĩmuo ndora mwanjie kũnũmĩrĩra tũ. Mwĩhũrĩre irũhĩ mũrĩ a magegania. Na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ mũrĩ andũ a magegania. Andũ moĩ gũtwarana na Ngai. Twaheo maandĩko na twaigua wega atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warutagĩrwo ũira. Nginya ũhoro wa ma ũgakorwo ũrĩ ũira. Haleluya. Na ithuĩ tũtikwĩhokokwo, tũgũthiĩ na mbere. Twĩ mahoya-inĩ na twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũtugwo nĩ Ngai na tũrutwo nĩ Ngai. Nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩnini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezara nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ezara. Ibuku rĩa Ezara. Ũrĩa ũkuona mbere njĩre. Thank you. 562. Ezara 10. Ni 573. Sikulia Ezara. Nitwakinya hau. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa mbere. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Ezara ahoyaga Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ, ona akĩrĩraga, ona agĩtungumanagia mbere ya nyũmba ya Ngai rĩ, agĩkĩũnganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩa arũme na andũ anja, ona ciana kiumĩte kũu Isiraeli, nĩ ũndũ andũ akuo nĩ marĩraga mũno. Haleluya. Noigua Ezara ahoyaga Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ. No ngaherwo maũndũ marĩa mumbũragĩra. Na nĩkĩo na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũgĩaga na ihinda rĩa kwĩrwo tumũra kanua gaku, ũhoe Ngai, mumbũrĩre, ũkĩrĩraga. Arĩraga akĩhoyaga Ngai, akĩmumbũragĩra maũndũ ta ũrĩa twamumbũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ itiguo? O mũndũ nĩ aumbũra maũndũ tondũ ithuothe tũrĩ amũre na nĩ tũtuĩtwo aira a Jesu Kristo, na nĩkĩo tuonganĩrĩirio tũkarehwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha tũrĩithio na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ, harĩa he erĩ na atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ akoragwo arĩ ho nĩgetha ohore andũ ake ũkombo. Haleluya. Na niĩ ndĩ ũmwe, we wĩ erĩ
no cio ngi ni atatu tugakorwo tukinyite namba ya Ngai. Koguo ona ungiuka thiini wa kigongona kia Ngai ukore muri eri kana muri atatu, namba ya Ngai ni nginyu na gutire kigiria kingigiria roho wa Ngai aharuruke. Haleluya. No tuoka tukiugaga ati no ng'ani ongitongoria, no ng'ani ongikona, no. Haleluya. Nie eri na atatu magomanite ni tondu wa Ngai. Haleluya. Ate na twaigua atia agitungumanagia mbere ya nyumba ya Ngai. Gwitungumania ni gwika atia? Ta ni njero ni mundu gwitungumania ni gwika atia? Kwigoithania. Kwirekereria, kwiiturura, kwigoithania, kwirekania. Haleluya. No ngienda gutuania maundu umwe? No ngienda. Haleluya. Haleluya. Mundu ngienda gutuania undu umwe? Mutirutire andu a Ngai. Haleluya. Stephen kuria ndwirutire uke utuanie gwitungumania. Haleluya. Haleluya. Pastor Hirongo ndutuanie gwitungumania. Turenda wirutire utuanie gwitungumania. Haleluya. Gutire mundu kwirutira. Haleluya. Thank you. Samuel ni ngerutira. Haleluya. Haleluya. Ebere ya nyumba yao na ogu etungumania na erutira ri Ngai amuhingurire maundu make. Haleluya. Koguo Ezara ni muthinjiri etungumanagia akerekania. No ithuĩ tũtingĩtungumania. Sivonie gĩgĩko, thutie gĩgĩko, igĩndoro. Haleluya. Mũndũ ũngĩamũkorire agĩtungumania ũguo angĩigire nĩkĩ? Ni ndaiga nĩ inyuĩ. Angĩigire nĩ mũgũrũ, no nĩ inyuĩ mwaiga, rĩu ndĩraiga ũrĩa mwaiga. Angĩigire tondũ mũgũrũki nĩwe wĩkanagia iũndũ. Haleluya. Na etungumanagia kĩhoya Ngai akĩrĩraga. Haleluya. Akiumbũraga maũndũ. Ini tondũ rĩngĩ ihoya nĩ ũrona tarĩ tarakĩra, tarĩ tarakinya na hau. Rĩu ũkona Ngai nĩ ekũigua tha nĩ gwĩtungumania. Ona ũngĩtungumania hau gũtirĩ mũndũ ũngĩkoria we gwatha ũguo. Umumbũrĩre maũndũ marĩa matũrĩte makũrigicĩte na makuohete. Umumbũrĩre ongorogere irio karaini-inĩ ga kĩgongona. Mumbũrĩre maũndũ ma kĩgongona wĩtungumanĩtie. Ngai nĩ ekũigua. Na o hĩndĩ ĩyo maandĩko matwĩra atĩ nĩguo kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩokire gĩkĩmũkora. Koguo wiki akorwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. No ithuĩ ona ũngĩkorwo nĩ kamũndũ kamwe tu anjie kũũria rĩu nĩkĩ ũreka. Na nĩguo andũ marĩrire kũrĩa nawe haha no gwĩtu ũkora kanitha. Haleluya. Ngai nĩ atwĩke wega tũgĩe na kũũmĩrĩria nĩgetha irathimo ciake cioka citigatũhĩtie. Ndagoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ ngĩhoya nĩ tondũ wa gũtigana na mweri wa kanana na kũingĩra. Ngĩhoya Ngai acari njega ya kũingĩra mweri-inĩ wa kenda. Ngĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa kũingĩra mweri-inĩ wa kenda. Arĩ ũrĩa ũtongoririe Danson Ngigĩ okire na ũhoro wa mweri wa kenda. Na kati ya mweri wa kenda ngĩthaithana nĩ ũndũ wa kwaca mweri wa kenda. Ngaria na Karanja ngamwĩra Karanja ũmenye nĩ inyuĩ mũgũtungata hamwe na yuthi. No gũtheka thekire. Ngĩmwĩra Karanja
theka ndamuririe wa theka ate ta wi muhonoku akinjira ngoragwo ndi muhonoku ngimwira ni wega uguo kwĩigua haleluya na ngeitha Ngai araika aria macenjanagia mweri ta uria araika aria macenjanagia utuku na muthenya nindira thaithire Ngai na no ngumuthaithaga nginya muthenya wa muthika mwira Ngai nindirenda ku acwo thiini wa mweri wa kenda ciugo iria ciothe ndiramuhoya nacio nginya no muthi utuku nginya rucini ndoka riria twambiriirie kuma kwega kuma guthaka muno Danson agicoka riu guka kuingirira already ithue Ngai ni agutwikite maundu mega tukugunitwo ni Ngai na njira ya magegania na utugi wa Ngai na kwacwo mweri-ini wa kenda ni ngegire tondu maundu maria mothe tondu ngwiraga Ngai atiriri Ngai ugite tukugerie na tuone uria ugwika ngakimwira nani ni ndakugeria na ayuthi na ndakugeria na Karanja na njatha ndio yahingireirio kuona kirari wa ithabu-ini no gutire kuratuka haleluya mena Jimmy na Eunice na Benedita haleluya ciugo iria ciothe ciambiriirie uria wothe guguthiaga ngwiraga Ngai ni thengio ni kunduga tondu ngwiraga Ngai atiriri ndakugeria na ngige Ngai unjaririe ndakugeria na Karanja Ngai unjaririe tondu ni njui gutire kindu utangihuthira gutire mundu utangihuthira nigetha Ngai ngorwo ndina mano camba wa njira ino ati tutwaranite na ma hatari nganja na gutire mundu njerire ati umuthi ni mweri imwe wa kenda na gutire mundu njerire maundu maria tukuhoera ona gutire mundu njerire ati ni ukwaria kiugo kana ukuga atia haleluya no maundu maria mothe tuheirwo kuringa twambiriirio thaburi ya 51 ngondo gukinyite ya ihoya twaheo 1 Corinthians 12 ona tukionio ati uria Ngai roho wake uri umwe agayanaga akahe mundu undu uyu na roho no umwe agatwira maundu mau matire na kou meguku koguo we wikiria ugaitheirio o mundu na tareke inde mwire riria uraringiririo gutungata ukoragwo ukiyeheraniria na maundu maingi muno tondu maundu mangi maturaga maguturireire matirabatara gukumwo matirabatara kurutirwo kindu maundu mangi marabatara tu kuona kamweke utungatire Ngai ugakinyerio maundu mau muthia twerirwo Elieli na Masabakithani Ngai wakwa undiganeirie niki na toro kwe maundu mareka atia marakinya muthia koguo mundu wa Ngai undu ucio kinyire muthia ona utarakibatara kuhoerwo ringi ona utarakibatara utungatire wathikire riria tuhetwo mweke o ni Ngai twina aciari ega na goro ati matirarora no kurugama kana no gukinya haha ati riria urerwo ikona wamenya niwe uratungata wagwetwo mwena-ini wa atumia muthenya ucio nduguka kanitha ugagitura ucokagia mucii waku na thutha ugatura ucokagia maundu maku na thutha haleluya mau no maundu mamwe makumburira witungumanetie mbere-ini ya nyumba ya Ngai koguo riria tuona mweke wa kaundu kanini tugutungata ukawika totakawika rucio nigetha raini inyihanyihe tondu tariu uria wahingirio make na ni eyuiri na ni areigua ni makinyire muthiari no ngeguthie raini-ini ati ahitahitanage uguo raini-ini nie ona hoyaga ndirenda no ngeguthie ndeguthie raini-ini raini inyihanyihire riu ningi ongo ekwaraga raini ya giki ekwanjia riu ningi kwara raini ya kindu kingi koguo eherere raini iyo ni twirutei kweherera maundu maria maturigicaga tu ni gwenda gutungata Ngai na turi ahe mweke haleluya
munogire agikiunganirwo ni kirindi kiingi muno kia arume na andu anja ona ciana kiumite kuu Israeli ni undu andu akuo ni mariraga muno mariragio niki. Haleluya. Atangikorwo ni Ngai urahoya we nyumba-ini yake witungumanie ri taru ndina na kuu uguo ri kana we wina na kuu uguo ri ungicemania na nie ngirira ri githe to urigwo niki ni ukumenya uyu atindikitwo ni mathina uyu ni akinyite mwisho wake githe tiguo mundu ndariraga ni wega ariraga ni gutindikwo ni muturire gutindikwo ni maundu gukinya muthia gutindikwo ni andu aya ni mariraga muno no nwaigua matire kanitha no kanitha-ini ona ungirira ona ungitungumania koguo we onogaga riria andu mararira riu wiharirie kuona nginya gwitungumania wiharirie nginya kuona nginya mundu akomete furati ni tondu wa Ngai nyumba-ini ya Ngai nona na hau nja uguo gutire. Haleluya. Koguo riria we muhoerere kuhoya Ngai naguo uri ukuhotithio ni Ngai ukimumboragira ukiriraga ukimuhoyaga ucio niguo ugutuma ukirerefo wewe ngi. Haleluya. Ucio niguo ugutuma wigerie kana witikio ria Ngai akuhete we naguo. Akiunganirwo ni kirindi kiingi kiumite Israeli ciana tondu andu akuu ni mariraga muno toria bururi witu wena kiriro muno toria matura maitu mena kiriro muno toria matura maria maturigicirie mena kiriro muno andu acio ni mariraga kungigia kiriro muno andu monganaga mathie makore muthinjiri Ngai. Haleluya. Na makora muthinjiri Ngai uteiguite ri ni atiekaga no kuhinga kanitha agatigana na uhoro ucio inyuere na githe tutiathomeirwo maandiko muthenya wa Sunday hindi no tweragwo atiriri ha gucinurana ati Ngai wa ati thie kwe Ngai wa thoguo meragwo Ngai wa thoguo kana anabii a thoguo na anabii a nyukwa igithe tiguo tweragwo ni nake mundu riu akinya haha anganirwo ni kirindi na ndeiguite igaga atiriri ni nie ndamumbire ona ni ndamuciarire ona munabii wa Ngai na githe ndaririe maundu mau akiuga ni andu atini ndamaciarire ona tini ndamombire ni Musa kana no ni andu aya ni ona tini ni ona makigeo ihudio ni ndimoe Ngai ni wa marehire we ugatigania wira wa Ngai ukoro gathie tondu we atakire we na ni Ngai. Haleluya. No hau ithuĩ tũtigũkinya tondu Ngai nĩ atwendete arĩũkaga gwakinya hau agatuoya kĩndaya na no kuoyo kĩndaya nĩ atĩa niwe ũrũgamĩte wega wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai akorwo nĩ niĩ nyenjeirwo kĩrima ngahurio ngaikarĩrio cianda-inĩ ciaku ũũ ũkorwo nĩ toro ũkĩndĩrĩra no kĩhoera ngagarara irima ngĩkinya harĩa Ngai guothe tũgathiĩ mbere wira wa Ngai ukagĩa kĩene. Haleluya. No nake mundu ngekuga nie ndirarituhirwo ni horo nie ndire mwamure nie nie ndiramuhoera niki nie. Haleluya. No Ngai ni mwega tondu ni atwendete ona kirindi giatumbanira ni undu wa uria kwina kiriro kiingi Ngai ni ari tha nyingi. Haleluya. Nake Shekania wa Jehieli mundu umwe wa ariũ a Elamu akiarĩria Ezara akimwĩra atĩrĩ nĩ twagararĩte watho wa Ngai witũ na nĩ tũhikĩtie andũ anja a bũrũri ũyũ matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ no rĩrĩ he kĩrĩgĩrĩro gĩkoniĩ Isiraeli ũhoro-inĩ ũcio. Haleluya. Ezara aima nyũmba-inĩ ya Ngai akĩrĩra nĩguo agĩtungumanagia akiumbũraga maũndũ. Kĩrĩndĩ nĩ gĩoka gĩa ciana cia Isiraeli tondu nĩ marĩraga mũno nĩ moka mamũhutahutia akĩrĩra na akĩhoya. Mũndũ wa Ngai nĩ twĩhĩtie tarĩu korwo nyũmba ĩno ya Ngai nĩ hingagwo rĩ gũgakorwo gũtirĩ na mahoya marathiĩ na mbere rĩ
we no uhote gukuona hakumburira mehia maku. Ona ni ndingiona hakumburira mehia makwa, na tondu nyumba ne hingure muingiri uria kuingira ukiaririre Ngai wake akimumburagira, tondu ithuothe turi Ngai. Niguo maandiko moiga thiini wa Thaburi ati menyai inyue muri Ngai, ni Ngai agicirithia ngai ciake. Ngai egatagati-ini ka ngai ciake agicicirithia, niguo maandiko moigaga. Haleluya. Ati makimwira atiri ni twagararite watho wa Ngai witu na ni tuhikitie andu anja a bururi uyu matari a ruriri rwitu, no riri he kirigiriro gikonie Israeli uhoro-ini ucio. Haleluya. Ndakena ni Ngai tondu undu ucio woka kuringana uria roho wa Ngai uguthiaga na mbere. Ni twathomerwo maandiko na twerwo kuri mundu warutagirwo uira, twerwo kuri mundu warutaga wira wa ruturiko nginya wa kuruturura andu kanitha maundu matagireire. Kuu ri undu wambagiriria ugathira, ni tukuona. Haleluya. Wehikiirie andu a ruriri rutari rwanyu, kiu ni kihiko kimwe gia kuririrwo nyumba-ini ya Ngai nigetha tutigane na maundu macio. Haleluya. Angoro ni kaundu handu utirire hari orona hena mahitia ni kwaria, na githi tutiaheo uhoro ucio muthenya wa umuthi, na githi Ngai ndendire tuigue uhoro ucio na twahera mehia maitu angikorwo ni kuri mundu turi twatuma aime nyumba-ini ya Ngai na undu wa kanua ka ruturiko. Ati andu aya maigire ni twihitie ona ni tuhikitie na ndina ma kuri mundu waumburira Ngai. Nie ni ndaheanire ndeto citagireire na Ngai kuma umuthi ni ngutigana na undu ucio, tondu kuma hindi ya kuhera na kuma hindi ya kumbura nigetha tukiingirio mwaka-ini mweru, twi mweri-ini wa guciarana wa kuhinga mwaka, tukiingirio mwaka-ini mweru tukorwo turi andu magireire mbere-ini ya Ngai. Kwihikiria mundu utari wa mundu wa ruriri rwa kungi, to kuga ati nie ndi Mugikuyu na ndahikia Munjaruo mwena-ini wa thi ya kiroho. Haha hatire noguo ati wanjie kuga ni ona ndikire wa kanitha iyo tondu riu mutumia wakwa ri akire wa borahe, ona ndire wa kanitha ucio tondu mutumia wakwa ri ni mukabi, nie ni ndaima kanitha. Kwihikiria atumia matari a ruriri rwanyu ni guka ugate mwerekera wa kiria gia kurehire thiini wa nyumba ya Ngai, ugatigana nakio na ukariganirwo nikio, ukambia gutungatira maundu maku we mwenyewe. Ati nie ngucokia na thutha ona ndikenda uhoro wa hau mbere, tondu guka ukenio ndagika igiri ucoke uguthwo kabuti. Haleluya. Haleluya. Kou no kwihikiria ki? No kwihikiria andu anja kungi. Mundu wehikiirie andu mundu anja wa kungi, mundu wehikiirie mutumia mukabira guoko iguru. Uhoro-ini uyu no ndiraiga kabira ikabira guoko iguru. Haleluya. No kumburaga ki? Haleluya. Ni twihikiirie andu anja a kungi, githi itiguo na githi tutire maundu maria tuthomagirwo makonie kigongona, tukathomerwo maundu makonie tondu tariu ni twiritwo kigongona giki giakitwo iguru ria muthingi wa uthingu no theru no uhoro wa kuhoya na guthoma kiugo kia Ngai na kuruta uira. Niguo ya ngoro ndurahoya nduri na kihiki understanding hau. Haleluya. Ya ngoro ndurathoma. Haleluya. Ndwihikiirie kihiki understanding. Mundu wena kio guoko iguru. Haleluya. Kai tukenage ni tondu wa Mwathani. Ici hiki tugucigutha kaputi
Haleluya. Aũrĩa tũrathi na mbere tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ici hiki tũgũcigũtha mateke icoke na kũrĩa ciumĩte, tondũ ti cia gũkũ. Rũrĩrĩ rwa gũkũ nĩ rwa gũthaithana, rũrĩrĩ rwa gũkũ nĩ rwa gwĩkĩrana hinya, rũrĩrĩ rwa gũkũ nĩ rwa gũtũgĩria Ngai witũ, rũrĩrĩ rwa gũkũ nĩ rwa kũgathĩrĩria ũthamaki witũ, ũthamaki ũtarĩ wa kũhotwo, ũthamaki ũtarĩ wa kũrwo nĩ hinya, ũthamaki wa gũkenga, ũthamaki wa Ngai ũtũkuaga kĩndayaya ũgatũkinyia nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haleluya. No kĩhiki gĩkĩ understanding gĩgũkua ũgũkĩoya wagaga ciringi gĩgagũte kana gĩkanjia gũkũnyũrũria na gũkũruma. Rĩu githĩ ti wagĩũkire kanitha tene, rĩu akĩanjia gũkĩnjĩra kĩhiki nĩ kĩanjia gũkũgarũrũka. Haleluya. Ihiki ici nĩ tũgũcigũtha, nĩ tũgũcite. Mũndũ ũgũte kĩhiki guoko igũrũ. Haleluya. Mwĩhũrĩra irũĩ. Kĩhiki ambia kwĩharĩria tondũ gũkũ ndũrĩ na ũikaro. Haleluya. Kĩhiki ambia kwĩharĩria tondũ gũkũ ndũrĩ na gũkũ ũikaro ũrĩa wĩkuo nĩ wa Roho Mũtheru, Roho mwega, Roho mwega ũthamakaga maũndũ-inĩ mothe, Roho wĩmathagĩria Ngai, Roho ũtamakaga ona wahũrwo kana wathinĩkanio. Mane atĩ Roho mwega ona waikio mwaki-inĩ ũkĩrĩ na ma Ngai waku ndegũconora no arĩkumĩria nginya ũtekũnunga ndogo. Ũkĩrĩ na ma ona warindanio nĩ maĩ Ngai nderekothererio nĩ maĩ macio. Kĩhiki understanding wĩharagĩrie kuoha mĩrigo tondũ ndũrĩ na ũikaro gũkũ. Gũkũ nĩ andũ atheru a Ngai meriragĩria muoyo, mendaga gũtũra kwa Ngai, mendaga gũtungata, mendaga gwĩka wega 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 ũtarĩ na gĩthimi. Ona ũngĩka wega ũcoke ũke wĩrwo nĩ atĩ ũgwĩkaga ũracaria ningĩ gaturwa gake. Ũrenda rĩu tondũ nĩ weka ũguo rĩ, ũrenda atĩ. Haleluya. Ihiki tũraga ikwagagia hinya tondũ nĩ cia kũnyitire ikĩnyita hinya waku wothe. Tũtiratungata tũcarie gaturwa no kangĩkĩoneka no ũtarĩ na ha gũikarĩra. Mũndũ ũtarĩ anyonie gaturwa kangĩoneka, mũndũ ũtarĩ anyonie. Haleluya. Tũtiratungata nĩgetha tũtũgĩrio kana tũtwarwo mbere, no mbere ĩngĩũka rĩ wĩ ũrege. Wahutia ũguo nawe ũkehikia mbere tondũ ona ũkĩendaga maũndũ ma mbere. Ũthamaki witũ ti wa gũcoka na thutha, nĩ wa maũndũ ma mbere. Haleluya. Twĩkaga wega nĩgetha tũrutũrũre wega ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ, tũkenagia ũrĩa watũmbire, no tũtiĩkaga wega nĩgetha tuonie andũ kana tuonwo nĩ andũ. Nake ũrĩa ũcokaga na thutha, maandĩko marauga atĩ Ngai ndamwendete. Andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha makĩenda tire ngoma to mũndũ wĩna mwĩrĩ na tha. Taina irĩngĩ. Gũtirĩ muona Ngai ũcio wĩ muoyo, wĩ hakuhĩ tũthiĩ tũkeonere magegania. Haleluya. Atĩ andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha makĩenda kĩ? Ta kĩmũndũ kĩu twaigua atĩ nginya kĩraingata andũ kanitha. Nĩkĩ mendaga? Ngai aingatire ngoma to mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Koguo nake we ti kũingatwo, no kĩroho kĩu gĩ thĩinĩ waku rĩ, githĩ ti kĩo gĩkũgũthwo kabuti. Weciria ngoma githĩ ndaingatanĩirio na maroho make na ndaimono ciake, na wonaga ndaimono ga Saitani gagĩkũmakamakia ũguo gathitũka, na nĩ gũgũthitũra karagũthitũka gũkũmemia. Tũtaimono nĩ kũmemia tũmemagia. Wona wetĩkĩra kũmemio ĩkĩhiki. Haleluya. Haleluya.
na tweko verse 3 tondu ucio rekei turikanire na Ngai witu ati tutue andu anja acio othe tuhikitie ona twana tuothe turia tuciaritwo nio o ta uria kiria tuhetwo niwe mwathi wakwa gitarie ona kirira kia andu aria mekuinaina ni undu wa mathani ma Ngai witu naguo undu ucio wekwo o ta uria watho wathanitwo. Haleluya. Tondu hindi iria ndungata ya Ngai yoka yarugama kigongona-ini okaga agathoma watho uria watho wikite atia wathanitwo tugathomerwo kiugo tukerwo tutibatie kwagania hinya tutibatie kunina na hinya tubatie kiugo wendani gioka kirarugamirira maundu maingi githe tiguo koguo andu aya makiuga atiriri reke twihite twi mbere-ini ya Ngai waku turikanire umuthi ati kihiki giki nginya twana turia giciarite tondu kihiki ni giciaraga mundu urokaga tene ahikia kihiki akanjia ona ndigocoka guthie tene ndiragira ki tene agaciara kana arokaga thinacara goka thaa 4. Haleluya. Ni turikanire niguo maandiko maroiga tuingate mundu wa njoyo na twana turia tuciaritwo tuhingie uria wathanitwo utuikite na tarekei ndimwire hindi ciothe Ngai angirekereria undu wiranwo kana uthomwo nyumba-ini ya Ngai nigukoragwo kwina undu ucio kana undu ucio wi njira koguo tukaratwo tene ni Ngai nigetha tuikare twihaririirie na maandiko thiini wa gucokerithia maathani ni moigaga ungikahitithia mundu umwe ukamucokia no cokie na angi atano koguo akorwo ni utumite mundu oime kanitha thio muthaithe ni tondu wa rurimi thio muthaithe acoke kanitha no hunjiria angi kou nikuo gute twana turia tuciaritwo. Haleluya. Na roho wa Ngai ndehingicaga na ndarekagiriria uhoro bure arekagiriria kwina undu ucio kana kwina undu haririirio ni undu ucio. Haleluya. Verse 4 kiarahuke ni undu uhoro ucio wi moko-ini maku. Arahuka mundu wa Ngai uhoro ucio wi moko-ini maku ona no ngorwo ndiri ndaria ni hingagira maundu thiini no ndihikeirie mundu wa nja wa ruriri rungi tondu nguona na maitho na ngona handu hakihitana ngaiga ona ndingigeria ni ndingihathondeka reke guthuke biu wira ni wa Ngai reke Ngai ethondekere reke erutire ndehi kwasa nina ukohi uri ona kaboria ningi waragia gukira uria ningi ukiraga akoragana na ngoro tondu uyu wa gukirira ona ehikeirie ihikita 5 koguo twacario ithuothe gugakorwo ni turendwo ni Ngai tumucokerere muthenya wa umuthi nigetha maundu magikinya muico mwaka ugiuka kuinikirira mweri-ini wa kenda tukorwo turi na ithuĩ maundu maitu makinyio muico maria maturituhagira maria matugitagira hinya tugie hinya muingi tutungate ni undu wa andu aitu na ni undu wa bururi witu tondu tutungataga ni undu wa andu aitu na bururi witu tukigathiriria uthamaki witu twaugathiriria namba ya Ngai ikinye kiria ithirero rikinye Jesu agire kanitha twakorwo tutiragathiriria uthamaki witu ati no kwihikiria hiki na tugeciria ni tukinyire
kuhikia kihiki kia rorere rwa kungi kou ti gukinya kou ni gwithukiria Ngai atuiguire tha tuhote kurekia maundu mothe o mundu etwirie na thuthurie ati nie hikitie kihiki cigana tondu muhiki uria ndi nake wa Roho Mutheru ucio na ndari na understanding nikio tuthiaga gwe kihiki understanding. Hallelujah. Mutikanoge ndamuthaitha indi yo Ezara agikiarahuka agituma andu aria anene a athinjiri Ngai na Arawi ona Isiraeli othe mehite moige ati ni megwika o ta uria ndeto icio itarie. Hallelujah. Ni ndethuki oguo ndaigua ndi Murawi, ndethuki oguo ndaigua ndi muthinjiri Ngai, ndethuki oguo ndaigua ndi munene, ngehita ngoiga ati ni ngwika o ta uria ndeto icio itarie. Hallelujah. O mundu hake ni aigua kana ni ekwihita oige ni egwika o ta uria ndeto icio cihana atia na kwihita ndeto icio uria itarie ni gucokerera Ngai witu kuria turanitwo nake nao makihita. Ndio Ezara akiarahuka akiuma hau mbere ya nyumba ya Ngai agithia agitonya kanyumba ka Jehohanani wa Eliashibu na akinya kuo ndaigana kuria irio ona kana kunyua mai ni gukorwo ari na kieha ni undu wa uria andu acio matahitwo magararite watho. Hallelujah. Mundu uria ukorirwo nyumba ya Ngai agitungumania akiriraga akiumburaga mehia niwe ucio neinuka ndekuria ndekunyua ena kieha agitungumania ona ndanona ndaika gukihura ngu agitungumania kigaragaragia ringi no korwo athire akoraga kona handu aguthwo ni undu wa uria ari na kieha ni undu wa andu aria matahitwo. Kieha gia thino kirehaga gikuo no kieha kia Ngai kirehaga kwirira. Hallelujah. Kieha kia Ngai na mundu uria uiguaga kieha ni tondu wa gucaira mundu ndirega kuona ng'ania ndirega kuiguana ukaigua kieha ni tondu wa maundu maria mari mbere tondu ithuothe turi anabii na turi athinjiri no ni tuhetwo muthinjiri munene ni Ngai witu atutongorie na atuonererie maundu maria twagirirwo ni gwika. Waigua kieha ni undu wa mundu ukaga kuria irio no kaga kunyua menya we wi murathime na we mwamure tondu oguo niguo twitiirwo twire theine wa thamaki uyu wa Ngai witu. Hallelujah. Koguo riria arona ugicaira mundu angimoragia ni gwitua kana niguo na ti mwiriga. Kieha ni undu wa andu aria matahitwo tondu maundu ni maingi maratahana. Hallelujah. Verse 7 naguo uhoro ugikihunjanirio kuu Juda na Jerusalemu hari andu acio othe matahitwo wa ati mongane Jerusalemu ona wa ati mundu o wothe uria utari kinya kuo mithenya itatu itanathira o ta uria kirira kiheanitwo ni anene ona thuri gitariiri. Hallelujah. Haha herwo anene na hallelujah. Anene na koguo athuri marugamite wega Ngai-ini ni metanaga na ni mabangaga undu no gakinya tondu ni amwe aria matuitwo ni Ngai matirage maundu. Koguo undu uria wikaga wi muthuri thiine wa nyumba ya Ngai tiga kwenda gukirio tiga kwenda kwagio hinya endelea uthie na mbere tondu ni wega ureka. Hallelujah. Tondu anene na athuri twaigua nio mareka atia
nio maratumwo ona mutingihurira Jesu rohi athuri athuri haleluya mutingihurira Jesu rohi athuri na ni moigwa anene na athuri matua maria murituaga mwi mbere-ini ya Ngai ni mama na Ngai ni arugamaga namo na mungane na munganie nginya andu aya angi ngwiciria ona ni mukionete athuri akigongona giki muri magegania Ngai amurathime na muri agoro ni muonete riu ona atumia menjikokota mwa magurumura ni mokiraga kana itiguo haleluya no riu hau hakinyaga Ngai gwange makiru ona keri arugamaga wagathiriria athuri haleluya endete athuri nini nyandikite haha terekei tuigue ringi ati anene ona athuri ketwambie ona wa ati mundu o wothe uria utarikinya kuo mithenya itatu itanathira ota uria kirira kiu kiheanitwo utarikinya kuo muthenya itatu itanathira ota uria kirira kiu kiheanitwo ni anene ona athuri gitariiri mundu ucio atunywa indo ciake ciothe onake we mwene amurwo athengio kirindi-ini kia andu acio matahitwo ati mundu uria utarigua uria athuri na anene uria maugite mundu ucio eke atia atahwo atunywa indo ciake na amurwo athengio ithio ni tukwenda guthengio ati tondu athuri ni mahuthirwo ni Ngai tutikwenda guthengio tukwenda gukorwo twi kindu giki uria matugwo ni Ngai na uria matungatwo ni Ngai ri na ithio tweke atia tweke o uguo mathwo na ithe tutikuheagwo uhoro haha ni uhoro wa kwihinga ithe tutikwiragwo twaigua ati mundu aga gwika uguo ni agutunywa indo ciake na amurwo kwamurwo tigoitiririo maguta kwamurwo ni wamukwo weherere andu a Ngai mathie rugendo weciria ati ukwamurwo gwina thayo na indo ciaku ithie riu ena ihiki ciaku riuriro hindi arume othe a Juda na Benjamini magikiungana Jerusalem mithenya iyo itatu itanathira naguo muthenya wa 20 wa mweri wa kenda andu acio othe magiikara handu harie mbere ya nyumba ya Ngai makiinainaga ni undu wa uhoro ucio ona undu wa mbura iria yoiraga nene nake Ezara ucio muthinjiri Ngai ni twaigua ha ni mweri 20 mweri wa kenda no ha tutirehera kenda-ini haleluya tutirehera kenda-ini ati me mbere-ini ya Ngai makiinainaga ni undu wa uria mbura yauraga nene nake Ezara ucio muthinjiri Ngai akirugama akimera atiri ni mwagararite watho mukahikia andu anja matari a ruriri rwitu mukongerera wehia uria wehitio ni Isiraeli na tondu ucio umburirai Jehova Ngai wa maithe manyu mehia manyu na mwike maundu maria mangiendeka niwe na mwiyamure hari andu aria maturaga bururi uyu ona hari andu anja aria matari a ruriri rwitu hindi iyo kirindi kiu giothe gigicoka gigicokia gikiuga gigicokia gikiuga na mugambo munene atiri ota uguo we ugite uhoro-ini witu ri noguo twagirirwo ni gwika koguo riria twathomerwo watho nyumba-ini ya Ngai tugetikaniria na ngoro emwe to ria tugocaga Ngai twi ngoro emwe nake agaturathima twi ngoro umwe twi ngoro emwe tukarathimwo na kirathimo giake no riri andu aingi
na nĩ ihinda rĩa mbura nene na tũtingĩhota kũrũgama nja handũ hatarĩ hagite. Ningĩ wĩra ũyũ ti wa mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ twagararĩte watho mũno ũhoro-inĩ ũcio. Tondũ ũcio reka atongoria aitũ matuo arori a kĩrĩndĩ gĩothe, nao andũ othe a matũũra maitũ arĩa mahikĩtie andũ anja matarĩ a rũrĩrĩ rwitũ nĩ moke o mahinda marĩa magatuĩrwo, na moke na athuri a itũũra ona aciri arĩo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa marakara marĩa manene ma Ngai witũ magathengio matigatũkore, o nginya ũndũ ũcio ũninwo. Haleluya. Na ndĩna wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro mũnene atĩ maũndũ macio nĩ mekũninwo, na wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere, wĩra wa Ngai nĩ ũgũtherema. Gũtirĩ ũhoro wa gũcoka na thutha kana gũcokia andũ na thutha. Saitani ende kana ndende aingatirwo nĩ Ngai. Nĩguo twaigua na mũini wa rwĩmbo, andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha, Ngai aingatire ngoma to mũndũ wĩna mwĩrĩ, ti kũina ngũi na ciana, nĩ mũrigitongũri gitagendi, arĩa me thĩinĩ wakwa mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo ngoroci, nĩ ngũmũririkania akorwo nĩ kũri mũrigĩtwo, wendi muoyo nĩgetha agacĩrithie ũtungata, tire muona Ngai ũcio wĩ muoyo, mũthenya wĩ hakuhĩ mũthiĩ mũkeyone, magegania atumia mwĩragwo mwĩnyihie na matũno mũingĩte, mũgakararia watho mũgacoka mũkaiga. Haleluya. Airĩtu mwĩrĩtwo mũtige, airĩtu mwĩndetie ikeiga-inĩ ya thĩno ya wanake, kĩũria gĩakwa nĩ muoyo mũkwenda kana nĩ ũirĩtu, anabii na arutani mũtiĩ ndĩmwĩre ciana cia Ngai gwĩka ciama ti kĩndũ, icio nĩo imenyithia cia kendo, nĩ kwĩrwo mwĩragwo inyuĩ mũtirĩ muona Ngai ũcio wĩ muoyo, mũthenya wĩ hakuhĩ mũthiĩ tũkeyonere, gania andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha makĩenda kĩ, Ngai aingatire ngoma to mũndũ wĩna mwĩrĩ, na thakame nĩ kwĩrwo mwĩragwo inyuĩ mũtirĩ muona Ngai ũcio rĩ muoyo, mũthenya wĩ hakuhĩ mũthiĩ tũkeyonere, magegania. Amen. Haleluya. Koguo Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete tũigue kũringana na ũhoro wa mweri wa kenda. Maũndũ macio ngũmaiguaga magĩthiũrũrũka thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũtungata ũgũthiaga na mbere. Koguo Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega, amwĩke maũndũ ma ũtugi, amũrathime, amũkinyĩrie wega wake, amũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ahingũre maitho, tondũ nĩ tũhoire Ngai atwĩguũrĩrie na aguũrĩrie kĩgongona gĩake maũndũ manene na maũndũ mega na mahinya na motugi,
tuthiage tutekunoga toria nderi ikaga atia ndari ikaga koguo Pastor Irungu akihoya ni tondu wa kiugo kiu nigetha acoke atuingirie kigoco-ini tuthie na mbere mukenerere nyumba ya Ngai muigue mwi haria hagiriire muigue muri andu arathime muigue muri andu arutire wira muigue muri andu igongona ria nyuritikiritwo ni Ngai na uria utarutite no ekuruta igongona riagiriru na ria gwitikirika mbere-ini ya Ngai. Ngai amurathime. Haleluya. Bwana asifiwe. Rugama na maguru maku nigetha tuhoe. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Jesus. Na no nyende before tuigirite ihoe-ini riu witikire tuine chorus ira tumenyerete ya mundu guthoka giti kiu ki mbere ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Wiyurie giti kiu ki mbere yaku, tiga gweterera kwirwo ni aca, wiyurie giti kiu ki mbere yaku nigetha tuhoe. Akorwo twi ngwataniro, akorwo twi hamwe na nirona giti ki mbere yaku na tigiikarire oya ithenya. Maandiko thiini wa Thamaki wa mbere 15 ni maratwira to magongona tu Ngai akenagio nimo, no wathiki ni igongona rikinyagira Ngai na njira ya mwanya na ya magegania. Na ni uru muno ikorwo wi mucirika thiini wa kigongona rwimbo ruru ruture ruinagwo, menyera rutigakorwo ni ruragiririria kirathimo giaku gigukorerere. Bwana asifiwe. Tiga gwetagirira acoke akwire thonga giti kiu ki mbere. Wathiki ukigirite magongona na tungitinda tukihoya haha na gutire na wathiki thiini waku. Maandiko maturutire thiini wa Korintho wa mbere 12 uhoro iheo Ngai aheanite. Ungikuruka hau kianda maragia uhoro wa mwiri wa Kristo, ati uturia mwiri wina ciiga nyingi no taguo mwiri wa Kristo hana. Mwiri wa Kristo ni urabatara kuguru, we niwe kuguru muthenya wa umuthi. Ni urabatara ritho, we niwe ritho muthenya wa umuthi. Ni urabatara iniuru ria rigu smell, we niwe muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ni muraika uria waririe akihingura kigongona muthenya wa umuthi niguo horo uria rutanire. Akondu gukinyite ni wega rucio gakinya tene nigetha tuthie tukirutaga githitiguo nigetha tuthie ngwataniro twi kindu kimwe. So ndirenda gwitikia tiga gweterera kwirwo thonge giti kiu ki mbere. Kama unaona kiti na ijakariwa huku hakuna bagi na karianga kiti. So kama uko na bag na umeekelea kwa kiti, please I can urge you uiondoe ndio huyo mwingine akarie. Bwana asifiwe. Tondu ite icio ciguritwo nigetha andu maikarire. Bagi ya kuiga hau thi ni hatheru. Bwana asifiwe. Ini naria mwathika Ngai amurathime na mwike wega na tukinye rwimbo ruru muthia ithe tiguo. Ithe tuingira mweri wa gukua twerwo ni ndungatire atutungata haha Karanja atwira ati mweri uyu ni mweri wa hindi ria maandiko matukinyiriirie ati thaa 9 Yesu Kristo akiuga Eloi Eloi lama sabakithani. Bwana Yesu asifiwe. Ni hinda riake ria gutuikana. Haleluya. Ni ruo rugiuka kweherio thiini wa mwiri wake. Bwana asifiwe. Na wewe urenda kuingira na maundu macio ma tene thiini wa mwaka mweru niki? Urenda kuingira na maundu mau ma tene thiini wa mweri mweru niki? Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tutigwĩka tutigwathĩkĩra ũrĩa kiugo gĩatwatha mũthenya wa ũmũthĩ nigetha na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Bwana asifiwe. So Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa gwathĩka na muonekanire. Na tũnine rwĩmbo rũrĩkũ? Tũnine rwĩmbo rũrĩkũ? Haleluya. Tũnine rwĩmbo rũrĩkũ? Tondũ gũkũ nĩ andũ aingĩ nĩ tũramenyera kaũndũ kau ga kũririkanagia maũndũ. Nĩ fellowship ũkaririkanagia. Haleluya. Nĩ church gũka tene ukaririkanagio undu wothe utuigite no uririkanirio. Bwana Yesu asifiwe. We ni kirikaniro kiriku murikanagira na Ngai ukahingia. Bwana Yesu asifiwe. Nie ni kirikaniro kiriku turarikanira na Ngai na ngahingia. Haleluya.
tokumwita ithuĩ tugakoragwo wĩra witũ no ũturagia marugũkũ na rĩngĩ kaũndũ karĩa gatũgirĩire tũrathimwo. Bwana asifiwe. Mani kaũndũ kanini tu, kaũndũ kanini tu karĩa tũrekucukĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩcio hiki icio tũrakĩrwo. Haleluya, haleluya. No niĩ hakwa nĩ ndeheria kĩrĩa ndĩreigi. Bwana asifiwe. Kĩoremi, haleluya. Ya kwaga wathĩki, Bwana asifiwe. Kia rumena, haleluya. Kia makoro, haleluya. Ya kwaga wendani, Bwana asifiwe. Mahiki macio mothe, haleluya. Na Ngai witũ nĩ atwendete. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ atwendete. Arĩa twarĩ nao gũkũ mũthenya wa Friday, maandĩko matwĩtire tũtata twa maĩ. Bwana asifiwe. Maandĩko matwĩtire kĩ? Tũtata twa maĩ. Angĩkorwo nĩ warĩ gũkũ rĩ, ngwĩciria nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ eguũrĩtie. Ithe tiguo nĩ araruta wĩra. Koguo we nawe ũkomete arahũ, tondũ maandĩko matwĩra ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ mau. Wĩ moko-inĩ mau. Nĩ tũratwarana wĩ moko-inĩ mau. Kana tiguo pastor twathoma? Twarahũke tondũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ithuĩ, nĩ niĩ nawe, haleluya, tũgũtuĩka itugĩ kũna cia kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Maandĩko matũrie thĩinĩ wa Ayubu 36:26 hau gũikũrũka atĩ torĩa Ngai atũnganagia tũmatata, agucagucagia tũmatata agatwambatia. Haleluya. Ta imagine we nĩwe itata mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa rĩkwambatio rĩthiĩ rĩthondeke itu, rĩrĩa rĩkũharũrũkia mbura thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nyũmba ĩno ĩkuma ha? Nyũmba ĩno ĩkuma tondũ rĩrĩ we nĩwe kũgũrũ gwa kĩgongona. Haleluya. We nĩwe iru rĩrĩa rĩkunwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩgĩe na hinya. We nĩwe gũtũkũrĩa gũkũigua mũgambo wa Jehova kwanĩrĩra haha, na ithuĩ twaigua tũkenyihia tũgathaitha Ngai agatũigua. Bwana asifiwe. We nĩwe ritho rĩrĩa rĩkuonera mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haleluya. Twagucagucia ũguo tũmatata tũu tuothe twacokanĩrĩria ũguo, mbura ĩrĩa ĩkura thĩinĩ wa kĩgongona, gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũkaingĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ume harĩa ũtarĩ mũhone. Bwana asifiwe. Gũtirĩ thĩna ona ũmwe ũgatonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ ume harĩa ũtarĩ mũcũve. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩgũbatarania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gĩkwaga. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhoke, na ciĩranĩro ciake nĩ na angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩkinyĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa ithe witũ. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ hinya ona ũhoti mwathani. Nĩ tũragũtĩa tũgakwambararia nĩ tondũ wa mwario ũthiĩte na mbere na kwaria thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Thengio tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩhingũrirwo mathaa ma thaa 12 cia rũcinĩ, mwathani, kĩgongona gĩtheru nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrĩithi, nĩ ũkoretwo ũrĩ mũtongoria witũ, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria na njĩra itiganĩte Baba. Nĩ ũrekete matũ maitũ mahingũke kũigua mũgambo waku mwathani, nao arĩa waharĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa matitũhithĩte ndundu yaku ndagĩka ona ĩmwe Baba. Ũrĩa marĩirie kuga nĩguo maugĩte, ũrĩa marĩirie gũtwĩra nĩguo matwĩrĩte, na ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku Ngai, nĩ tũiguĩte thauti yaku mwathani, nĩ tũiguĩte ũrutani waku Jehova Jireh, nĩ tũiguĩte mũthamaki wa thamaki, ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa tũkanĩtie Baba, na tondũ wa wega waku mwathani Jesu gatũrũme riri, na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ũkwĩra nĩ wega Baba, ũkwĩra nĩ wega mwathani, ũkwĩra nĩ wega Ngai witũ, ũkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩama, ũkwĩra nĩ wega mũthamaki wa thamaki, ũkwĩra nĩ wega we wĩiyũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wendo ũrĩa twendete naguo Ngai-rĩ, githĩ ndũkĩrĩ wa magegania? Wendo ũyũ twendete naguo Baba-rĩ, ithe ti wa kũgegania mwathani, ithe ndũgĩkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtwarĩria ta ciana ciaku mwathani na njĩra ya ũhoreri Ngai.
Ni wega nĩ tondũ wa brother Danson mũthamaki ũrĩtha nĩ mũhũthĩrire rũcinĩ na njĩra ya mwanya. Wamwĩra Ngai wakwa mwathani wakwa kũgerera mũtũ gwaku Jehova athikĩrĩria mũgambo waku ũkĩaria mwathani atĩ tũtonye njĩra-inĩ ciaku na ngatho. Wamũtwara Baba, wamũtwara thĩinĩ wa Thaburi 51 harĩa Ngai Ithe witũ tũrutire ũhoro wa kwĩhera mehia maitũ, ũhoro wa gwĩthamba tũthere Baba. Nĩtwaranĩtio na ithuĩ tondũ nĩ warĩtie ũhoro wa ihea mwathani irio heanĩte nyũmba-inĩ ĩno Ngai. Githĩ ti ithuĩ Baba, githĩ ti ithuĩ mwathani, githĩ ti ithuĩ wonete Ngai wakwa mwathani wakwa atĩ nĩ ũkwĩhokera iheo cia gũkwambararia mwathani, nĩ ũkwĩhokera iheo cia gũkũinĩra mwathani, nĩ ũkwĩhokera iheo cia gũturia andũ igũthathaiye. Githĩ ti ithuĩ wonete atĩ thibitarĩ imoko-inĩ maitũ, githĩ ti ithuĩ wonete Jehova atĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ũgatwamũra na ũgekĩra hinya na wathani moko-inĩ maitũ. Karũru gaka kanini Baba-rĩ, ithe tiko kĩonete na nĩkĩo ũrarĩria na njĩra nene ũũ Baba. Wathiĩ na mbere na kũhũthĩra ndungata yaku Karanja mwathani. Hatĩra atĩ thaa 9 rĩrĩa oigire Eli lama sabakithani, Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa Yesu Kristo agĩkũrio mũtiganĩirie nĩkĩ? Ithe ti ithuĩ wonete Baba tũrĩ na kĩrĩra gĩkĩ gĩkwĩyoria nĩkĩ ũtũtiganĩirie, gĩkuona ta ũtũtiganĩirie, gĩkuona ta ũtarĩ hamwe na ithuĩ, gĩkuona ta ũtũtigĩrĩire ruo-inĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, githĩ nĩ maruo maroka gũkua, githĩ nĩ mathĩna maroka gũthira, githĩ nĩ gũtweroheria kĩrĩkanĩro, githĩ nĩ gũkoroka na ũndũ mwerũ. Jehova ndagũtĩĩa, ndagũthathaiya mũno, ndakũnenehia mũno. Andũ nĩ ihinda ihĩtũku ruo rwĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ, nĩ ihinda ihĩtũku ruo rwĩ ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda ihĩtũku Baba. Ngai wakwa mwathani wakwa angĩ tũgeciria gũcoka na thutha tũtiganĩria wĩra waku Baba, nĩ ihinda ihĩtũku na nĩ wega mwathani tondũ mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra mweri-inĩ ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa kĩeha kĩroka gũkua, gĩkeno kĩonekane, ruo rũroka gũkua, thayũ wonekane. Jehova Njire Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tũgwetereire mwathani na nĩ tuonete Ngai wakwa mwathani wakwa ti-itherũ wendo ũrĩa twendete naguo nĩ wa magegania Baba, na tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na amina-rĩ, ithuĩ nĩ tũretĩkia, ithuĩ nĩ tũretĩkia, ithuĩ nĩ tũretĩkia atĩ mweri ũyũ Baba-rĩ nĩ wa kũhurũkia, na ithuĩ Ngai wakwa mwathani wakwa twĩgĩre na thayũ wa kwĩnyihia nyũmba-inĩ yaku, wa kwĩima maũndũ matiganĩte, nĩgetha tũkũmathie, nĩgetha tũkume thutha, nĩgetha tũthikĩrĩrie uge waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtwĩrire nĩ ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na gũtiga gũcangacanga kana gũkindĩria mwathani. Jehova, na tondũ wĩ wa mwanya, na tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtwĩciragia twarũrũkĩrie gĩkindĩrio na ũndũ wa kũhe ngoro citũ thayũ, twarũrũkĩrie gĩkindĩrio na ũndũ wa gũcera mawĩra-inĩ maitũ, twarũrũkĩrie gĩkindĩrio na ũndũ wa gũtũcenjeria mũikarĩre Jehova, nĩgetha tũgĩe na thayũ tũgĩkũmathia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani. Jehova, wĩ mwĩhokeku, wĩ wa magegania Ngai, nĩ twarega gũtuĩka ndioterebe thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ twarega gũtuĩka ndioterebe thĩinĩ wa nyũmba yaku.
Nĩtwarega gũtuĩka ndioterebe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩtwarega gũtuĩka ndioterebe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twathuura gũtuĩka gayo. Twathura gũtuĩka gayo. Twathura gũtuĩka gayo. Twathura gũtuĩka gayo. Twathura gũtuĩka gayo. Tũrĩ athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twathura gũtuĩka Ngai wakwa Mwathani wakwa gayo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũrĩ atumia. Twathura gũtuĩka gayo. Tũrĩ anake Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njetha-inĩ. Twathura gũtuĩka gayo. Tũrĩ airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njetha-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa me online Jehova, ona Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩgwatanĩra twathura gũtuĩka gayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwarega gũtuĩka ndioterebe. Nĩtwarega gũtuĩka ndioterebe ũrĩa waingataga andũ aku kĩgongona-inĩ. Nĩtũregete gũtuĩka ndioterebe ũrĩa kũingata kũrutũrĩra wĩra waku kĩgongona-inĩ Mwathani. No twathura gũtuĩka gayo. Twathura gũtuĩka gayo ũrĩa ũkũnyita andũ aku ũgeni, ũrĩa ũkũhĩmbĩria andũ aku na wendo, ũrĩa ũgũkirĩrĩria nyũmba-inĩ yaku, ũrĩa ũgũkirĩrĩria maruo, ũrĩa ũgũkirĩrĩria mathĩna ma kĩgongona. Nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtemaga gĩgĩthiĩ mbere ona gĩgĩcoka thutha. Jehova Ngai wakwa, twathura gũtuĩka gayo ũrĩa ũgũtuĩka Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtugĩ kĩrĩa gĩkũgererio rũhiũ rũgĩthiĩ mbere na rũgĩcoka thutha na gĩkirĩrĩria Baba. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku rĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũrotũũra ũgocagwo Ngai. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, tondũ watwĩra na kiugo gĩaku twarahũke, tondũ maũndũ maya mothe me moko-inĩ maitũ. Watwĩra twarahũke Ngai wakwa Mwathani wakwa. Jehova, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Arahũra atumia Ngai, arahũra athuri Ngai, arahũra anake Mwathani, arahũra airĩtu Jehova, arahũra ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu, arahũra pastors oh God, arahũra reverends oh God, arahũra apostles oh King of glory, arahũra ũthĩnjĩri waku Mwathani, nĩgetha mwĩrĩ waku ũkinyanĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, nĩgetha Ngai wakwa tũkĩaria kiugo gĩaku rĩ, tũtikarute, nĩgetha tũkĩana ũhoro waku rĩ, tũtikongerere, no tũheane ta ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, nyũmba ĩno nĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, na kuona nĩ ĩrĩ watho Baba, ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene. Tũhotithie Ngai gũikara ta kiugo gĩaku, tũhotithie Mwathani gwathĩkagĩra mũgambo waku, tũhotithie Jehova gũthiĩ na njĩra iria igũkenagia, tũhotithie mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtũũria ngwatanĩro yaku Baba. Mũthĩnjĩri mwega, wĩ mũtugi Mwathani, wĩ mwĩhokeku Ngai, ithe witũ mahinda ũrandutaga Baba, nĩ ũrandutĩte na ũhoro ũyũ na njĩra ya mwanya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ nĩ kũrĩ na ndioterebe wĩhithĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai. Wĩra wake nĩ kũrutũrũra arĩa wamũrĩte, wĩra wake nĩ kũrutũrũra kĩrĩa ũthurĩte, nĩgetha ikarĩre itĩ icio, nĩgetha nyũmba yaku yagĩe ũtheri. Na nĩ tondũ wĩ Ngai, siku ya leo Jehova, siku ya leo Mungu wangu, siku ya leo Jehova, siku ya leo Mfalme mwema, haunene menena nasi Bwana. Nĩ warĩtie Ngai, nĩ ũhithũrĩtie maingĩ mararĩ nduma-inĩ, nĩ ũhithũrĩtie hitho nyingĩ Baba, nĩ ũtũhithũrĩirie njemo cia mwekinaĩ, nĩ ũtũhithũrĩirie thaha wa ndaimono, nĩ ũtũhithũrĩirie. Hey, hallelujah. Jehovah, I worship you. Ninakuabudu Bwana. Ondondo yodole keriga, ondo yodoitharete Mwathani. Jehova, confirmation yaku Baba, tita ya mũndũ Mwathani,
tita ya mũndũ Ngai, tita ya mũndũ Baba. Hai Ngai wakwa, torĩa tũraga muoyo, ona kũngĩkinya Diotrephe wa kĩgongona, ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtingĩmũkinyĩra na hinya witũ, ona tũtingĩhota kũmagweta. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩnjũĩ maitho maku matirĩ njereri, nĩnjũĩ maitho maku matirĩ njereri, ona guoko gwaku ti kwonju, ona guoko gwaku ti kwonju, guoko gwaku ti kwonju, guoko gwaku ti kwonju. Kũrĩa kĩgongona kĩrathiĩrwo nĩ Diotrephe, Jehova torĩa ũtũraga muoyo, wĩrutĩra wĩra, wĩrutĩra wĩra, wĩrutĩra wĩra, wĩrutĩre, wĩrutĩra wĩra. Tumũra kanua gaku ũingate Diotrephe, tumũra kanua gaku ũingate Diotrephe, tumũra kanua gaku ũingate Diotrephe. Katika jina la Yesu, Diotrephe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũrĩ na kamweke. Diotrephe Theophilus Mwathani ndarĩ na kamweke. Diotrephe Baba ndarĩ na kamweke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Diotrephe wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ĩno Ngai, ũrĩa wĩhandĩte na agekinyĩra atĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Nĩ wega Ngai, tondũ hinya waku rĩ wĩna kũndũ ũngĩmũtwara. Nĩ wega Ngai, tondũ hinya waku Mwathani wĩna kũndũ ũngĩtwara Diotrephe, wĩna ũndũ ũngĩka Diotrephe. Njĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, njĩra Ngai wakwa katika jina la Yesu, ukandamize nguvu zote za kishetani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũradikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Diotrephe ũrĩa wĩhandĩte kĩgongona-inĩ mahinda maya ma marigĩrĩrio, Diotrephe ũrĩa ũrũgamĩte akehĩta ndangĩrĩa na ndangĩnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Diotrephe ũrĩa wĩhĩtĩte atĩ ekũrutũrwo racini kothe kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twarutũrũra, nĩwe twarutũrũra, nĩwe twarutũrũra, nĩwe twarutũrũra, nĩwe twarutũrũra kũgerera hinya wa Ithe witũ. Diotrephe una nafasi, Diotrephe una nafasi, sababu tunanena moto wa Roho Mtakatifu, sababu tunanena moto wa Roho Mtakatifu juu ya wewe Diotrephe. Tunanena moto wa Roho Mtakatifu juu yako Diotrephe. Tunanena moto wa Roho Mtakatifu juu yako Diotrephe. Tunanena moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu. Ukatamaraki, ukatamaraki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa Saitani na Diotrephe waku mũrabangĩte tũtigũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, we declare and decree atĩ nĩtũgũtooria, atĩ nĩtũgũtooria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Nĩtũgũtooria, nĩtũgũtooria katika jina la Yesu Kristo. Lazima tupeleke injili ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima tueneze moto wa Roho Mtakatifu katika duniani kote. Lazima tueneze moto wa Roho Mtakatifu duniani kote, Mungu wa Israeli, kupitia nguvu na uwezo wako. Hatubabaishwi, hatutababaishwa na Diotrephe wa siku ya leo, hatutababaishwa na Diotrephe aliye duniani, hatutababaishwa kamwe. Tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa
kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Tumekata kukandamizwa na Dioterefe katika jina la Yesu. Wi mwega Ngai, ithe witũ wĩ mũtugi, tũtuegayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũtuegayo Ngai ithe witũ arĩa megũtambũrũkia Ngai ithe witũ kiugo gĩaku ta ũrĩa gĩtariĩ, tũtuegayo mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũkinya nginyo ciaku, tũtuegayo Mwathani akinyanĩru kũrutĩrwo ũira nĩwe, tũtuegayo mũthĩnjĩri mwega arĩa maraiguana magathĩkĩra mũgambo waku, tũtuegayo Jehova mweri-inĩ ũyũ wa kenda, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũkĩnina mwaka Ngai ithe witũ wa Theophilus awa mũthingu. Tũtuegayo tondũ wĩ mũnene, tũtuegayo Ngai witũ, ũharũrũkie iheo ciaku Baba, ũharũrũkie ũũgĩ Mwathani, ũharũrũkie Ngai ithe witũ ũmenyo, ũharũrũkie ũhoti, ũharũrũkie mũthamaki wa thamaki, ũnene waku Jehova, nĩgetha ũthamaki arĩ guo, nĩgetha ũtũũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, ũthathayagio ta Ngai, wambararagio ta Ngai katika jina la Yesu Kristo. Nĩtũragũtĩĩa tu Baba, tũgagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ Ngai, onake mũthĩnjĩri mwega ũyũ nĩwe ũmũthurĩte, nĩwe ũmwamũrĩte Jehova, onake ndagĩte Dioterefe arĩa maragendera ũtonga ũthĩnjĩri ũrĩa thĩinĩ wake, gũtiagĩte Dioterefe arĩa mararĩrĩria ndeto itaringaine na kwenda gwaku Ngai igũrũ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wake. Mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu ehereria Bishop Dioterefe, mwehererie Dioterefe arĩa marũgamĩte mbere yake, mwehererie Dioterefe arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, mwehererie Dioterefe arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ, mwehererie Dioterefe arĩa marĩ thĩna yothe, nĩgetha ahunjie kiugo gĩaku, ũkamũrutĩra ũira arĩ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahinga matũ ma Archbishop matikaigue mũgambo wa Dioterefe, matigakinyĩrĩrwo nĩ mĩgambo ya Dioterefe, matigakinyĩrĩrwo mĩgambo ya Dioterefe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ wĩ hinya Ngai, na ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũngĩkahoya ũndũ ona ũmwe twĩnyihĩtie mbere yaku, twĩtĩkĩtie Ngai, nawe nĩ ũkaũhingia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, thikĩrĩria mahoya maitũ, thikĩrĩria matũ, thikĩrĩrie Ngai, tũtegere matũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro kwa Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma, thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma akwa, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Tondũ ndũũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, irahandwo na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya. Tondũ ndũũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra-inĩ cia nĩ irahandwo
nanie njugĩte igũrũ na gũkinya, nanie njugĩte igũrũ na gũkinya, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, nĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo, nĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ rĩera-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, nĩrĩ hĩndĩ kenagĩra hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo. Ngai wakwa nĩ mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai wakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, Ngai wakwa nĩ mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra-inĩ ciakwa ithukĩte irandwo, na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ hinya, tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra-inĩ ciakwa ithukĩte irandwo, na niĩ njugĩte igũrũ. Ngai wakwa na niĩ njugĩte igũrũ hinya, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, nĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo, nĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, Hosana nĩguo tũkamũkumagia, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, Ngai tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, Hosana nĩguo tũkamũkumagia, Ngai tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai wakwa nĩ mwathani mũira wa ma, thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra-inĩ ciakwa ithukĩte irandwo, na niĩ njugĩte igũrũ. Ngai wakwa na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ rĩera-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, ndĩrĩ hĩndĩ kenagĩra. Ngai wakwa ndĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo
Hallelujah, nĩguo tũkamũgocaga. Hosana nĩguo tũkamũkumagia. Oi tũriganĩirwo nĩ tha na magetai bakwa, tũriganĩirwo nĩ tha na maheri. Hallelujah, nĩguo tũkamũgocaga. Hosana nĩguo tũkamũkumagia. Ai tũriganĩirwo nĩ tha na maheri. Tũriganĩirwo nĩ tha na maheri. Hallelujah, nĩguo tũkamũgocaga. Hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ tha na maheri. Tũriganĩirwo nĩ tha. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũtũthikĩrĩirie. Nĩ wega tu Ngai, nĩ wega. Tumũra kanua gaku nĩ tondũ nĩ atwĩra atĩ maitho maitũ nĩ mamũcũthĩrĩirie na matũ maitũ makamũtegera. Ũmwĩre arekererie kĩrĩa gĩgũkoniĩ mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai ũthĩnjĩri ũcio nĩ wetereire na mĩto mĩnene, nĩ wetereire gũthomerwo watho kũringana na ũrĩa tũiguire. Tumũra kanua gaku ithenya rĩu igũrũ rĩa ndungata ya Ngai, na nĩgetha atũthomere watho ta ũrĩa ũhana. Mũthamaki mwega na mũigua na mũtugi, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ũthĩnjĩri ũrĩa wothe agũthĩnjĩire kĩgongona kĩama na nĩoka kũũrĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wake, twakwambararia twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wake, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ twetereire, mwĩke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ nĩ twetereire. Mũrathime no mũkinyĩrĩrie wega waku, akũrutĩre igongona o rĩrĩa ũkwenda, ũkĩmũnyita na meciria make, ũkĩnyita moko make, ũkĩnyita magũrũ make, matũ make na maitho make, ona kanua gake, nĩgetha kĩrĩa ekũrathima kĩrathimĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twakwambararia na twagũtĩĩa tũkĩmũkaribisha mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Hallelujah. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũtugi, Ngai mwene riri, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩa marutĩte wĩra ũyũ nĩgetha ũtĩĩo na ũkumio Ngai, arĩa magocithĩtie rĩtwa rĩaku na makarĩtĩithia, arĩa mambararithĩtie rĩtwa rĩaku makagiria rĩconorwo. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe marĩ rungu rwake, na arĩa matungata mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũkĩenda kuga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. Jehova tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgũtũũra tũgocete rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kuga wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na hoi mĩhianano, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũgonoragũri. Twahoera moko maitũ Mwathani, mũrĩithi ũrĩ tha,
twaya gukorwo Ngai kigongona kiama ni tuhutitie twaya gukorwo ni twamukirite kindu gitangiguteithia twatheria moko maitu na thakame theru ya gaturume twatheria meciria maitu na thakame theru ya gaturume twatheria mĩĩrĩ itũ na thakame theru ya gaturume nĩme citũ twacitheria na thakame theru ya gaturume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ tondũ nĩ wa maamũra na nĩ wa matheria twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tugĩte nĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kwamũra moko maya maitũ nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatheria na kũmatũtigithũkania na indo iria ciothe irĩ mũgiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twoiga wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara twakwararia twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩa gũkwambararia mũno na gũkũnenehia mũno nĩkĩo twoiga wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ũhũthĩrĩte thank you Lord ũmahũthĩrĩte na ũramahũthĩra nĩ tondũ nĩ ũmendete na tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao ũtungata ũyũ ndũgathirĩre haha na ndũkae kũnũhwo ndũkũnũhwo ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme njĩtĩkĩtie wĩ Ngai nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ andũ aya nĩ matũmĩte ona wĩra wa kũũhũthe ũguo mahũthĩirie ũtungata na makahũthĩria wĩra hũthia mĩtũrĩre yao hũthia mĩtũrĩre yao hũthia mĩtũrĩre yao managayanio na makabangwo ikundi gwa ikundi no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ warehire roho wa ngwatanĩro nĩ warehire roho wa kũnyitana wĩra nĩ mũhũthũ Saitani thikĩrĩria Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matu na nĩ ũiguaga ndaria ngwatanĩro ĩno ĩtũũre ndaria ngwatanĩro ĩno ĩtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hatirĩ mũnene na hatirĩ mũnyinyi ithuothe tũrarĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa mendaga gũthoga na andũ arĩa mendaga gũthũkia kũrĩa kũrĩ thayũ na kũrĩa kũrĩ ngwatanĩro tũtigithũkanie nao tũtigithũkanie nao tũtigithũkanie nao tũtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mbeca tũtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtonga twĩrirwo nĩ Pastor Lucy tũciarithanĩtio na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na mahoya na ũira rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndekĩra ciugo ici hinya ndekĩra ũrutani ũyũ hinya njũĩ wĩ Ngai reke tũciarithanio na wendo Ngai reke tũciarithanio na ngwatanĩro ya ma reke tũciarithanio na ũhoro wa ma ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka gũciarĩka na gũciarithanio nĩwe Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio nĩ gũtũciarithania na mĩthingi ĩrĩa yo nĩ ũtũciarithanĩtie na mĩthingi ya kiugo gĩaku nĩ ũtũciarithanĩtie na mĩthingi ya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma Jehova reke tũtĩĩke wĩra-inĩ waku thĩ ĩno no ĩtũnyarare
itura no rituhuthie no iguru gutiri hindi rigutuhuthia no uhuthio ni aria muciaranirwo nao no uhuthio ni aria murutaga wira nao no uhuthio ni aria manatuika nyitiriri wira wa Ngai no iguru ritiri riratuhuthia ni tondu wa guciarika na kiugo kia Ngai ni tondu wa guciarika na mithingi o thingu no theru no horo wa ma tutiri hindi tukunyararika ithui ndaria kirathimo iguru ria mawira manyu ndaria kirathimo mukiumagara na mukihunduka ndaria kirathimo miciĩ-inĩ yanyu mbĩkĩra-inĩ yanyu yothe ya maũndũ mũtikunyararĩka nĩ tondũ wa gũciarithanio na ũhoro wa ma nĩ tondũ wa gũciarithanio na mĩri mĩega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndũmĩrĩri yaku oya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe mũrĩithi mwega twoiga we nĩwe Ngai mwene thayũ we nĩwe Ngai mwene hinya we nĩwe Ngai mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa tũciarithanĩtio nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twaria kĩrathimo igũrũ rĩao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa tũciarithanĩtio nao marĩ mwena-inĩ wa online marĩ mabũrũri matiganĩte twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩ ĩno yothe nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai thũ no ikũmenya Ngai ũrĩa twaragĩrĩria nĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtirabatara kwĩrutĩra ũira no tũrabatara wĩonanie Ngai nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga aingĩ aitũ twanoherwo bamĩrĩ-inĩ kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai twanatuĩka matigari wĩra-inĩ waku ona bamĩrĩ itũ ninĩte ona gũthiĩ tuogo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩ arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ kana arĩa mahikanĩtie Jehova wanatũrũĩrĩra na wanatũhotanĩra wanagiria tũthire kwanoimagarwo mĩena yothe na yumaga rũhuho nowe Ngai wanagiria ũgona ũragũri ũrute wĩra gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ kwanarutwo magongona maritũ kũrĩa mwaitũ maneohania na ũgona ũragũri makagĩa na mĩthaiga ya kuoha arũme na kuoha atumia Jehova wanagiria tũthinĩkanĩre moko-inĩ mao wanatũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wanatũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohora arĩa othe maigĩirwo mĩtego arĩa othe menjeirwo marima arĩa othe manyugwatĩtio na mĩtĩ na mĩthaiga na magongona mohoi wa mĩhianano ndoigĩrĩria wĩra wothe wa nduma ndoigĩrĩria wĩra wothe wa caitani ndoigĩrĩria ũhoi wothe wa mĩhianano atumia arĩa othe moyaga mĩthaiga mohe andũ nĩtwoigĩrĩria mĩano yao nĩtwoigĩrĩria mĩthaiga yao nĩtuohora arũme arĩa mohetwo tuohora atumia arĩa mohetwo tũtigũciarithanio na ũgona ũragũri tũtigũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano nĩtwarega gũciarithanio na ungumania nĩtwarega gũciarithanio na ũhoi wothe wa mĩhianano nĩtwarega gũciarithanio na arĩa marahũraga ngomi tũtigũciarithanio na ita-inĩ rĩa ndaimono tũciarithanio rĩa Jehova rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka Ngai nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha tũtigũciarithanio na arĩa mateiguĩte nĩtwarega gũciarithanio na kĩgongona kĩa nduma nĩtwarega gũciarithanio na kĩgongona gĩa ithitũ na kĩgongona gĩa kuoha nĩtwarega gũciarithanio na igongona iria itakwambararagia twerirĩria gũciarithanio na kĩgongona kĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga tũiga wĩ Ngai twerirĩria gũciarithanio na kiugo gĩaku twerirĩria gũciarithanio na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma
Tweririria guciarithanio na wira waku no tuciarithanio na wendo wa magegania. Reke ya kigongona giki gakorwo ni na cai tu gakorwo ni ca. Twambararia moko na iguru twiga we Ngai ugakorwo we Ngai. Twambararia moko na iguru twagwita ugetika. Twaringaringa murango gwaku ugatuhingurira. Ti-itherũ we wi Ngai. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Twarega guciarithanio na maroho ma mathina. Tutiguciarithanio na mathina ithui. Tutiguciarithanio na mirimo ithui. Tutiguciarithanio na maruo. Twaima mirimo-ini iria tuciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Twaima ikuũ-inĩ iria ituaheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, twiga tutigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono na ikuũ cia ũiti wa thakame. Tutigũciarithanio na mĩrimũ ya ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twoima kĩoho-inĩ gĩa gũciarithanio na mathirĩ. Jehova tuohore mathirĩ-inĩ. Jehova tuohore mathĩna-inĩ. Jehova tuohore maruo-inĩ. Tutigũciarithanio na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai. Thengiũ mũrĩithi mwega. Ti-itherũ we wi Ngai. Tumũra kanua gaku uge ndũgũciarithanio na ũru wothe wa ndaimono. Ndũgetĩkĩre gũciarithanio na ũru wothe wa Saitani. Ndũgetĩkĩre gũciarithanio na maroho mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho mothe marĩa mathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ nĩgetha andũ maciarithanio na maroho na morutani ma ndaimono. Nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ kerĩ na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tutigũciarithanio na morutani ma ndaimono. Tutigũciarithanio na ũrutani wa ũhinga. Tutigũciarithanio na ũhoro wa rũmena. Ke ngwatanĩro yaku ĩtũũre Ngai. Tumũra kanua gaku uge ndũgũciarithanio na cioho ciothe cia Saitani. Ikuũ ciothe cia ndaimono. Roho wothe wa mathĩna na magongona marutĩtwo igũrũ rĩaku na kũrĩa indo ciaku ihithĩtwo. Ngai witũ arociohora ciũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Lega guciarithanio na maroho mothe moru. Lega guciarithanio na maroho mothe ma ndaimono. Lega guciarithanio na morutani mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũciarithanio na kiugo kĩa Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũciarithanio na kĩgongona kĩa Ngai. Tũgũciarithanio na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Tutigũciarithanio na mbara iria irĩ kuo cia rĩera-inĩ. Tutigũciarĩka rĩera-inĩ na njĩra ya mbara. Tũgũciarĩka rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Tumũra kanua gaku uge ciana ciaku itigũciarĩka ũũru-inĩ. Itigũciarithanio na maũru mothe ma ndaimono. Wĩra waku ndũgũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano. Mũciĩ waku ndũgũciarithanio na njĩra ya maheni. Mũciĩ waku ndũgũciarithanio na njĩra ya ũgo na ũragũri. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũtaũku. In the mighty name of Jesus. Na kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte Ngai arogĩcokia. Ũtungata waku ũrĩa ũitangĩte Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ona ũrĩa ũnyararithĩtio Ngai arokũheithia gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ndũgũciarithanio na maũndũ ma gũthira. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ciana citũ itigũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano. Itigũciarithanio na ihiko cia arũme kwa arũme. Itigũciarithanio na ihiko cia atumia gwa atumia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarega gũciarithanio na igongona cia mathĩna na igongona ciothe cia maruo. Nyita igongona rĩaku ũguo wĩrehere igongona rĩaku haha kĩgongona-inĩ. Wĩre Ngai nĩ warega gũciarithanio na gĩkuũ. Nĩ warega gũciarithanio na maroho mothe moru. Nĩ warega gũciarithanio na ũndũ wothe ndaimono ithugundĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩrehere igongona rĩaku haha kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Tũtigũciarithanio na maroho ma mathĩna. Tũtigũciarithanio na roho wa ikuũ. Tũtigũciarithanio na roho wa irumi. Tũtigũciarithanio na roho wothe wa maruo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ihinda rĩrĩ rĩa kũhandĩra kĩgongona-inĩ nĩ inyinyi, rĩheanĩtwo ihinda inyinyi mũno, ũguo mũndũ aikare eiguĩte. Weta ũkuona wemenya Ngai akũrathime. Nĩ ihinda inyinyi mũno, nĩ ihinda inyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na mathandũkũ ma kũrutĩra indo citũ, no kwa ihinda rĩrĩ igongona o rĩothe ũkorĩige hau kĩgongona-inĩ. Na arĩa megũtũma thimũ-inĩ Ngai amarathime, arĩa megũtũma paybill namba-inĩ Ngai amarathime. Nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo. Kwĩ hĩndĩ ya kũhanda, kwĩ hĩndĩ ya kũgetha, na nĩ wega kũmwĩraga ũrĩa kũrĩ. To niĩ nĩ ingĩenda mũno andũ a Ngai mateithĩke a kĩgongona gĩkĩ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. No nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga na kĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugi, manjire maũndũ, anake metagwo njamba, nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno, makenagie Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ, ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Angĩ moigaga ndĩagima, na ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ,
nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũharagĩrĩria ihinda rĩa magetha na ihinda rĩa mahanda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda kwĩhokera andũ aku igũrũ rĩa magongona marĩa mekũruta. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie kũmekĩra. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩgetha makũrane ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Igongona rĩrĩ maruta kĩgongona-inĩ, wĩgocithie na igongona rĩrĩ, wĩgocithie na moko maya mothe matambũrũka biacara-inĩ ciao, mĩciĩ-inĩ yao, ũtũũro-inĩ wao. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira no nĩ wabangũra Ngai. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo kũrwara no mĩrimũ nĩ yakinya mũthia. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo kũharaganio no matingĩharaganĩka Mwathani, tondũ wa gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ merirĩirie kũrĩkia nyũmba ciao, nĩ kũrĩ merirĩirie gwĩka maũndũ manene, nĩmo ndarekereria ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndohora indo cia andũ aya iria cioheirwo rĩera-inĩ, ndohora irathimo cianyu iria cioheirwo rĩera-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia kwĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ihinda rĩrĩ ũranjĩrire Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ mahande, nĩ njetereire kuona magetha ma andũ aya kũrĩa mekũmakinyia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na hĩndĩ itũ ya kũgetha yakinya, ndũkareke mũthamaki wa thamaki tũingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Twaregana na roho wa mwĩtĩo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwambarario rebo igũrũ mũno, nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo njĩra cia magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũigane andũ aku, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen na hinya. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũgeithie high five. Ũmwĩra kaĩ nĩ ta hĩndĩ twambĩrĩria ona ngũiguĩte kũnoga, no nĩ nderũhĩrio hinya. Ngũhuha coroko na inya cia thĩ cigue, thigari cia Jesũ ũmwĩrwo mwa. Ngũhuha coroko na inya cia thĩ cigue, igue ndungata cia Ngai ciarahũke, ciĩhumbe mathaita iyũrane na ngoma, erutanĩirie atonye kĩgongona-inĩ. Inyuĩ tondo irai tunohũre rũhĩto rũĩ, ndakamenyeke ahĩtithio narĩa mũrekwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Tathi hau thutha. Hau thutha he mũndũ ũcio ũmũrore ũcio wĩ hau thutha. Ũmũgũthagũthe haha kĩande. Ndukarore mũndũ, nĩ na kwĩrorore mũndũ, ndakwĩrorore mũndũ na thutha. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre mũgambo wa huhwo. Coro wa huhwo. Haleluya. Ũkaũkũrana ona ũtaiguĩte nũ ũrahuha.
nigetha kurane coro wa mwathani no kurane mugambo wa Ngai. Tamuria ni ramenya no wi thutha waku akwira atia ati Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwire kuranaga mugambo wa muriithi ona utamuonete, tondu guo niguo Jesu eguka kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere ore akui, ndacokia ngatho mbere yaku Kiuga ni wega tũraũra ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro, ngongoragia ria na ugi ngĩcera bũrũri, nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonera kua, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndamũria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraire na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonera wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraire na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonera wakua, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra. Nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ, nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũraũra ũguo, na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire
njagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ndũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. amen. Bwana asifiwe sana. Irungu ndũgĩtũgocithie nyĩmbo ciganona ũtanehera hau tondũ wathiĩ ndiũĩ kana nĩũkuoneka rĩngĩ wahota gũthiĩ. Amen. Bwana asifiwe. Tũharĩrie tũgoce Mwathani. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ acio manene ũningĩire gũtũũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku ima erie mũkĩra ici ĩkuma nini-inĩ wakwa nĩ nguonete ĩmwega ya Jesũ kĩambarare nĩguo mũthenya ũcio nginya tene nditina ndirũnene ciana ngona rĩmwe nĩngatĩra ĩkaigagwo rĩa kĩrĩ ĩgodoria kana nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩ rĩamũkĩra mũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ yakwa niĩ nĩnguonete ĩmwega ya Jesũ nĩguo mũthenya ũcio nginya ecoka kwa mandigire rũrara rũtiria mamwe kĩng'ethera aragia na mĩero Judasi atĩ nĩothire wĩra mũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete ĩmwe Jesũ yabarare nĩguo mũthenya ũcio nginya tene. Kwa mandigire irora rũtiria mamwe kĩng'ethe amaragia na mĩeo na Judasi atĩ nĩothire wĩra na nĩamũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ yakwa nĩnguonete ĩmwe ya Jesũ nĩguo mũthenya ũcio nginya tene. Isotereria wone ngoma ewĩra-inĩ igatũtigĩroria ekũigagwo agĩcacĩ kũigagwo kũigagwo tũrako yamũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ yakwa ĩkĩambarara nĩguo mũthenya ũcio nginya tene ndirĩ no ndingĩkiuga ciana nene ũkaringa gĩciana athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu mũkĩra ici ciakwa kuma nini-inĩ yakwa nĩnguonete ĩmwe ya Jesũ yabarare nĩguo mũthenya ũcio nginya tene. Duma yothe nĩkũgĩa weri ĩranĩrio tuko rũcinĩ ũkaya gĩkeno thutha wa nduma yothe nĩkũgĩa weri ĩranĩrio tuko rũcinĩ ũkaya gĩkeno na inyuĩra ira rĩothe athiku arĩrĩria
Ndainyuĩra ya rĩothe athiku marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre Ngai na ĩkaĩrĩra thutha-inĩ. Tondũ nĩ akuĩte ũrĩa arĩ mũthingu nĩ ũthingu atũmire thabine tondũ nĩ akuĩte ũrĩa arĩ mũthingu na inyuĩ arĩa othe athingu na ĩkaĩrĩra thutha-inĩ. Nayo mĩrũthi yarirũĩire na nĩarie kĩibarũra tondũ nĩarĩ mũthingu ũthiũ-inĩ wa Jehova mĩrũthi yarirũĩire na nĩarie kĩibarũra tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova na inyuĩra arĩa othe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkaĩrĩra thutha-inĩ. Mbarathi nĩiharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ ũhotani wothe umara kwĩ Jehova. Nacio mbarathi nĩiharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ ũhotani wothe umara kwĩ Jehova na inyuĩra arĩa othe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkaĩrĩra thutha-inĩ na inyuĩra arĩa othe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkaĩrĩra thutha-inĩ. Njĩta-inĩ ciaku Ngai ĩgũta mũthamaki ĩndĩ ũrĩa wabarĩkire mawĩko makũgegania. Njĩta-inĩ ciaku Ngai ĩgũta mũthamaki Ngai wakwa nĩ ũrĩa wabarĩkire mawĩko makũgegania. Ũũ nĩguo haleluya tuina tuge nĩguo Ngai wakwa Ngai wakwa nawe tũndĩrĩhoca. Rĩrĩa mũthiro wokire nĩwahithire mwerũ Ngai wakwa ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ ĩgakũinĩra kĩmera ona rĩo rĩgĩthũa
ona tuko watu aone guo ai wakwa aone guo Tuina tuge, oh neguadeina, hallelujah. Oh neguadeina, oh negua, oh neguadeina, hallelujah. Tuina tuge, oh neguadeina, hallelujah. Ai wakwa, oh neguadeina. Tutugitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho marĩa athingu matũũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho marĩa athingu matũũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũtĩtwo moige, arĩa marĩ na tamarũgaine, rĩu nĩ ũramaka. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũtĩtwo moige, Ilya mane matamarũgaine, onese amarata machagiria. Ya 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 ya. Iwetekio nĩguo tũmenyithane, maũndũ marĩa mereirwo nĩ mama. Noguo tũmenyithane, ona marĩa matarĩ mone, arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũtĩtwo moige, arĩa marĩ na tamarũgaine, tondũ nĩ Jehova athamaka. Shagiria, tuona, tuona, tuona. Tuenda, inua, inua Yesu, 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 inua, chagua na vigelele. Gai wako, ende inagera gai wako, ende inagera gai wako. Haya rogera Ngai waku. Oh hallelujah. Igwabararia Ngai waku. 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 Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene,
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Matuko makoma, hallelujah, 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 hallelujah. Matuko makoma. Ikorogera Ngai wako, korogera Ngai wako, korogera Ngai wako, matuko makomo. Ikorogera Ngai wako, korogera Ngai wako, korogera Ngai wako, matuko makomo. 1, 2, 3, 4. Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Murahenania andu aya uruga ni ukurogera Ngai no kinyite othi ndurauma thi ni maheni mau. Bwana asifiwe. Ako ni kurogera Ngai niki, ako ni kumwambararia niki, ako ni kumukanira ni kuga ngemi. Haleluya. Ati ndinagira Ngai wako, ndinagira Ngai wako, ndinagira Ngai wako. Hallelujah, matuko makoma, ndinagira Ngai wako, ndinagira Ngai wako. Hallelujah, ndinagira Ngai wako. Hallelujah, matuko makoma, kwambararia Ngai wako. Hallelujah, kwambararia Ngai wako, kwambararia Ngai wako. Matuko makoma, kwambararia Ngai wako, kwambararia Ngai wako, kwambararia Ngai wako. Matuko makoma, kugereria Ngai wako, kugereria Ngai wako. Hallelujah, kugereria Ngai wako. Matuko makoma, gukenera Ngai wako, gukenera Ngai wako. Hallelujah, gukenera Ngai wako. Matuko makoma, hallelujah, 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 hallelujah. One, two, three, four. Jesus. Thank you. Amen, amen, amen. Ndaria kirathimo iguru ria tungata ucio, ndaria kirathimo iguru ria riothe mambararia Ngai na njira ya kigoco. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai ameni njega. Ugai ameni itari ya thaa mugwanja. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndibatiĩ gũcenjio na thaa mũgwanja cieka atĩa. Githĩ ti ta hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria. Nĩ niĩ njereirwo kana nĩ inyuĩ? Ithuĩ tũtirĩ acerere, twĩ mathaa-inĩ ma Mwatha. Mũtigĩikare thĩ na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na gĩkeno kĩu kĩrotonya nginya nyũmba-inĩ cianyu, kĩrotonya nginya mawĩra-inĩ manyu. Ũtungata ũcio ũromwarĩrĩria ona kũrĩa kũrĩ nduma kũrogĩa ũtheri nĩ tondũ wa ũtungata ũcio, na Ngai witũ atũũre amũririkanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63, Isaia 63, o hau kamũraini ka mbere, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime, na nĩ ngũnengeretwo ngeithi cianyu nĩ our mom Bishop Rachel. Nĩ mwageithĩka. Bwana asifiwe sana.
na nĩ njũĩ no tũgagĩkorwo nake Monday prayers tondũ githĩ ti Friday, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Nĩ wĩharĩirie kũgetha? Nĩ ũkwenda kũgetha? Twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩ? Twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩ? Rĩa mahanda. Mwathani arogocwo. Na ndũkareke mũgũnda waku ũteremwo nĩ ageni. Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Ũguo Friday tũtũngane hamwe, tũgĩe na mahoya hamwe, tondũ ũũru no mũingĩ ũrĩa ũtũtungĩirie. Ũmũthĩ gũgĩkĩa nĩ ndũmĩirwo message itanyihĩire 3 cia mĩtino ya barabara. Kũmwokerwo gwaku andũ 9, kũrĩa kũngĩ andũ 4, kũrĩa kũngĩ andũ 3. Bwana asifiwe sana. Na ngera Ngai athiĩ na mbere na kũngitĩra na kũmũgitĩra, tondũ he mũberethi ũhingũrĩirwo ũrabatara thakame. No gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũkũgereria thakame yake mũberethi-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ambaga kũhithĩra ciana ciake irio hĩndĩ ya ng'aragu. Githĩ ndũiguaga na mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ mũndũ wa Ngai amwĩrire kamũtu karĩa gatigarĩte rĩ, nĩ gakwa, tũruga na mwana ũrĩkũ? Katigwo maandĩko moigaga twaruga na mwana ũyũ twarĩa twĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia kũhithĩra ciana iria ciĩ ciakwa anointing, nigetha hĩndĩ ya ng'aragu ndũkanyitwo nĩ ng'aragu, hĩndĩ ya ũũru ndũgakinyĩrĩrwo nĩ ũũru. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia rũirigo rũrĩa ndĩrekĩrĩra andũ a Ngai nĩ rũkũgĩa tofauti na njirigo iria ingĩ, tondũ andũ no nginya marĩkũrana na andũ no nginya marĩmenya gĩthima gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtumia ũcio. Korwo nĩ mũthuri wa kawaida wathiĩte, ndangĩarĩire kamũgate karĩkũ. Ona korwo nĩ mũiru wake wathiĩte, ndangĩarĩire kamũgate karĩkũ. Ũtiganu wokire nĩ gũkorwo hena anointing ya mũndũ wa Ngai. Nĩ maguta ma Ngai macera gwake. Agĩkũrana, akĩmenya ona okorwo ũkarĩ ũyũ uma mũhithe, ona okorwo kamũtu gaka koima kahithe, rĩu mũndũ ũrĩa woka oka akuĩte muoyo, no akuĩte hũni nene. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na nĩ wega gũkũranaga mĩthenya na ciathĩ. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũndũ kũhitha tũmaguta twake. Ti mahinda ma kwĩitũrũra mũno, ona ti mahinda ma kwĩyanĩka mũno. Rĩu ona ti mahinda ma gwetha acirika, tũtindi ũkiuga kũrĩa thomaga nĩgetha kanitha ũihũre. Tũtirabatara ũingĩ wa andũ, tũrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa niĩ ndĩrabatara nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwene kĩrĩndĩ, Ngai nĩwe mwene thĩ, na Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Na ndanamwĩra ũguo maingĩ. Ũguo angĩkorwo ndũrakũrana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, twĩ ihinda-inĩ rĩa ng'aragu, na ihinda rĩa ng'aragu nĩguo andũ a Ngai mahandaga, okorwo ndũrĩ wataũkwo. Mũtumia ũcio ahandire hĩndĩ ya kĩ? Ahandire hĩndĩ ya kĩ? Kati ng'aragu kwarĩ? Akĩhanda hĩndĩ ya ng'aragu. Na rĩu ihinda rĩrĩ mĩberethi yathamĩtie kanua, nigetha ĩmerie na yonorerio thakame ya andũ arĩa athingu. Na nĩ magongona marutĩtwo maritũ mũno, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũmomora magongona macio na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrataũkwo.
nĩ ũranyita ũrĩa kũrerwo. Ũrathiĩ ũngĩwĩruo na ndũngĩtaũkĩka ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũkuona tarĩ o maũndũ ma kawaida marario, ũkuona tarĩ o maũndũ ma kawaida marerwo, no nĩ wega gũtongoragio nĩ kiugo na kũmenya gĩthima-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, muoroto wakĩo nĩ ũrĩkũ, kĩhandĩtwo atĩa. Na tareke ngwĩre, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩkwaragĩrĩria ona rĩrĩa ũkomete, na gĩkwaragĩrĩria ona rĩrĩa ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, ona rĩrĩa ũraigua ũtarĩ na thayũ, hinya wa Ngai nĩ ũkũgitagĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho na mũtirĩ ho thakame-inĩ ĩrĩa ĩrabatarania, ona ciana cianyu itirĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, no mwarũthĩrĩria mĩgũnda ũguo kwĩna mbembe, mwarũthĩrĩria mĩgũnda ũguo kwĩna mboco, mwarũthĩrĩria ũguo kwĩna magetha, no nĩ hĩndĩ ya ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhitha kamũtu ka mwana, no karekererie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona we nĩwe kana gakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo kamũtu no ngũhithĩire na nĩ gakũrekererio ihinda rĩeka atĩa. Na hĩndĩ ya ng'aragu ndakwĩra nĩguo andũ a Ngai mahandaga. Na irio cia kũhanda hĩndĩ ya ng'aragu gũkoragwo kũrĩ thĩna na gũkoragwo kũrĩ mbara. Na andũ a Ngai arĩa manahanda na ng'aragu, ona ta Isaka wa Ibrahimu githĩ ndahandire na riũa na akĩgetha na kĩ? Tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No imĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ mũthingu. Na inyuĩ tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we, na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke ngwĩre twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, na nĩ ihinda rĩa ng'aragu ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63 kwambĩrĩria 1. Nũ ũyũ ũroka oimĩte Edomu, arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo Bozara. O ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno, ũrathiĩ enenehetie nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ rĩrĩ nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa na hinya wa kũhonokania. Ũyũ nĩwe tũrabatara ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Ũyũ nĩwe tũrabatara ihinda rĩrĩ nginya December nĩrĩo gũkoragwo na ma-occasion maingĩ mothoni, matũmweretho, tũmaũndũ tũingĩ tũtiganĩte, na nĩrĩo gũkuagwo mũno nĩ andũ manyitanĩte me gakundi. Bwana asifiwe sana. No ũyũ waragia ndeto cia ũthingu, no ũyũ mwene ũhonokio arokũhonokia ũru-inĩ wothe ũthagathagĩtwo, ona kuma nyũmba-inĩ yanyu, kuma wabici kwanyu, ona nginya kũrĩa guothe ũrĩ. Ngai ũyũ arokũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ thutha wakwa, nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa hinya wa kũhonokania. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku unyitite guoko gwaku kuorio unyitite Biblia yaku na guoko kwa motho. Uge thutha wakwa, wewe hinya wa kuhonokania. Honokia gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Honokia mũthiro-inĩ ũyũ. Wewe hinya wa kuhonokania.
honokia mĩrimũ-inĩ ĩno tondũ nĩwe wĩ hinya wa kũhonokania na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambararia guoko wega tiga kuoya guoko ũguo. We wĩ hinya wa kũhonokania. O we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. O we waragia ndeto cia ũthingu. Na we watwarĩria ũhoro wa kũhonokania. Tũhonokie mĩberethi-inĩ ĩno. Ĩno ĩretio thakame nĩ thĩ. Tũtirĩ thĩinĩ wayo. Tũtirĩ thĩinĩ wayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩna hinya wa kũhonokania. Tũtirĩ magongona-inĩ marĩa mararutwo gũkũ mũhuro wa riũa. Magongona mategũkũgocithia. We ũhonokanagia tũhonokie. Tũtirĩ magongona-inĩ ma kwarahũra ngomi. Tũtirĩ magongona-inĩ ma mbũri kana ndegwa. Mũberethi ũyũ wĩtĩtie thakame tũtirĩ thĩinĩ waguo. Na thakame itũ ndĩgũitĩka tondũ we nĩwe ũhonokanagia. Tũhonokie we Ngai wĩ igũrũ mũno. Honokia we Ngai wĩ igũrũ mũno. We Ngai wa ũthingu. We Ngai wa ũthingu. We Ngai wa ũthingu. Honokia kũrĩ ũru wothe wa Shaitani. Kũrĩ ũru wothe wa ndamathia. Kũrĩ magongona mothe ma ndamathia. Kũrĩ magongona mothe ma Shaitani. Honokia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa matarambararia Ngai wa igũrũ. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa matarambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ mũthiro wao nĩ mũkinyu. Ngai honokia. Ona korwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndĩtigithũkanĩtie nao. Arĩa marĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ona korwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Kana arĩa tũhikanĩtie kwao kana makahika gwitũ. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nogo wao ndwĩtũnyita. Ũragũri wao ndwĩtũnyita. Mĩhianano yao ndĩgũtũnyita. Tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai. Tondũ wa ũthingu na ũhotani waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Na nĩndetĩkia atĩ wĩ Ngai hamwe nani. Amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63. Isaia 63. Na nĩho tũrathoma. Na twĩra-inĩ ya mbere. Nũ ũyũ ũroka oimĩte Edomu. Arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo kũu Bozara. O ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno ũrathiĩ enenehetie nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo. Nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa na hinya wa kũhonokania. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Jesu Kristo ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ agarũrĩirwo nguo. Ikĩerũhio mũno na igĩthakario mũno. Na agĩtatia matata ma thakame. Bwana asifiwe sana. Herode na Pilato na makanga na athĩnjĩri Ngai
magĩciria nĩo maraita mũrũ wa Ngai thakame ambĩte gũthĩnjĩrwo igũrũ kĩrĩma-inĩ. Thakame yambĩte gũitĩka ihiga igũrũ. Thakame yambĩte gũitĩka kĩrĩma-inĩ ĩrĩ thigino, atatihĩtio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mathaga maku macio wĩkĩrĩte matunĩhe, nguo ciaku igagĩikara ta cia mũndũ ũrangaga kĩhihĩro kĩa ndibei. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya gatatũ, twathoma ya kerĩ ya gatatũ kana twahĩtia nĩ kũranga nangĩte kĩhihĩro kĩa ndibei ndio, naho ha ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ hatirĩ ona ũmwe twarĩ nake. Ĩti-itherũ ndamarangĩrĩirie na marakara makwa, ngĩkĩmamamĩrĩria na thĩ mũno na mang'ũrĩka makwa, nayo thakame yao ĩgĩka atĩa? Ĩkĩnyĩrĩkĩra nguo nacio igĩkĩgĩa igĩkĩgĩa manyaga. Bwana asifiwe sana. No utangĩigua kĩeha na utangĩrĩ nĩ kuona aumu akorwo nĩ endaga Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ngoro yakwa yahĩahĩaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa kũrĩhanĩria, naguo mwaka ũrĩa wa gũkũũra andũ akwa ũgĩkorwo wĩkĩte atĩa? Mwaka ũrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ raini ya gatano, na niĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona atĩ hatirĩ mũndeithia, ngĩkĩmaka nĩ ũndũ gũtiarĩ na mũndiirĩrĩri, na tondũ ũcio ngĩkĩhonokania na guoko gwakwa niĩ mwene, ngĩkĩrutanĩria nĩ mang'ũrĩka makwa. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya gatandatũ. Nacio ndũrĩrĩ, toigai thutha wakwa, nacio ndũrĩrĩ ngĩcirangĩrĩria thĩ na marakara makwa, ngĩgĩtũma ituĩke o ta irĩtwo nĩ njohi nĩ ũndũ wa ũrĩa ng'ũrĩkĩte, nayo thakame yacio ngĩmĩita thĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame ya ndũrĩrĩ ĩgĩka atĩa? Thakame ya ndũrĩrĩ ĩgĩkwo atĩa? Ĩgĩkwo atĩa? Ndũrĩrĩ igĩka atĩa? Ikĩrangĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya mũgwanja. Pastor Lucy. Nĩ ngũgweta mĩtugĩre ya Jehova, ona maũndũ marĩa ekaga ma gũtũma agocwo, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova atũteithĩtie namo, ona ngwete wega ũrĩa mũnene ekĩte nyũmba ya Isiraeli, o ũcio amĩteithĩtie naguo, o ta ũrĩa tha ciake itariĩ, ona ta ũrĩa mĩtugĩre yake mĩingĩ mũno ĩtariĩ. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Toigai thutha wakwa,
inyuothe na muge na thauti nene. Nu tonete uria Ngai amutugite. Nu tonete utugi wa Ngai thiini wanyu. Mundu uria wonete utugi wa Ngai tani oe guoko na iguru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mundu wonete wega wa Ngai tani oe guoko na iguru. Tareke ngwire ona korwo ni urarire na wi guku ucio ni utugi wa Ngai. Ona korwo ukire maguru nduma na fea ucio ni utugi wa Ngai. Tondu kuri angi moinikangite maguru na matineka atia. Matineka atia. Matinoka. Nowe ni uheirwo utugi wa Ngai wagia hinya. Ngai ekira maguru maku uhoti na woka kigongona-ini kia Ngai. Toigai thutha wakwa nigetha ndimwire uria ndirenda. Ningugweta mitugire ya Jehova. Ona maundu maria ekaga magutuma agocwo. Ona maundu maria ekaga magutuma agocwo. Bwana asifiwe sana. Abai mukinyie hau una kiara. Undu uria ungituma Jehova agocwo wa mbere ni akuhete ugima wa mwiri. Niguo. Wa keri. Haleluya. Ungirwo utaririe uria warikirie kanyumba gaku ndungitariria. Ungirwo utaririe gitumi kiohewo gakarita karia gacege witu. Bwana asifiwe sana. Ndungitariria gitumi giokorwo. Ungirwo utaririe uria ciana ciaku irarikirie thukuru ndungitari. Bwana asifiwe sana. Biashara yo yaku ndukana mite ka biashara, mite biashara. Bwana asifiwe sana. Ungirwo utaririe kiria wonaga ho, ukaruta tigiti wa guka kanitha, ukariha nyumba, ugakora ni ugurire kagoti, ni ugurire kamufuto, ndungitari. Bwana asifiwe sana. Ungirwo utaririe kiria kiragiririe we gwaku kumomorwo ni burere irari kuo ndungitari. Kana utaririe. Bwana asifiwe sana. Ungirwo utaririe kiria kiragiririe wambate na heho eno irari kuo. Na ti jacket urari nayo ya heho. Mwathani arogocwo. Ona ti andu aingi guku ti Ruraya. Ruraya ni mathia na season. Bwana asifiwe sana. Uyo na nduririkana. Ene turatorana. Ungirwo kiria kiratumire honokio heho-ine no ndungika atia. Atumia Mwathani arogocwo. Ona ungirwo utaririe kiria kiragiririe wiki ati na heho no ndungitari. Noga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ungirwo utaririe maundu maingi motugi wa Ngai nduri ndungiheana. No watu akuorota no ugire uyu ni Ngai. Uyu ni hinya. Uyu ni uhoti. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu marutaga wira makoiga ithuĩ gwitũ ri ona kuria ri ni Ngai. Ucio no mutugire wake wa Jehova. Hagicoka harugame mundu akwire gutire Ngai. No muiguane. Tondu we ni uĩ mitugire iria Jehova agutugite. He muthuri umwe waheaga kabaithi kiriga guthie kuhunjia handu hetagwo Gitei. Ndiracereirwo na neighbor yake umwe. Aranjiraga akite na kuria Juja farm. Na arĩithĩtie ngũkũ na agacirĩithĩria kĩanda-inĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ ndararĩrio nĩ neighbors. Tondũ mbura yoira oimaga nja akera Ngai ciaga ici Mwathani nĩ ndĩcihandĩte kĩgongona-inĩ na maya nĩ maĩ. Bwana asifiwe sana.
na wandu aria angi ni mitaro mena macembe magitema monererie mai ng'ombe cia itige gwika atia nowe ni moko aroya na igu ucio ti murogi kuringana na thi. Bwana asifiwe sana. Gutire ona itumbi ona rimwe riake riorire, gutire ona nguku imwona yake yaihugirio ni mai. Riu ndararirio ni andu aitura. Bwana asifiwe sana. Tondu andu mahiu mao ni mathire namo niki ni mai. Aranjiraga ingĩigua mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai, ingĩmũria nũ ũcio wahonokirie ngũkũ ciakwa. Ngũkũ na ng'ombe nĩkĩ kĩritũ? Rekei twarie ma. No arathekagia kĩnjĩra ng'ombe cia neighbor ciahĩtũkagĩra hau harĩa ngũkũ ciake ĩyo ng'ombe ya neighbor. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩtugĩre Jehova atũtugĩte nayo no tũtitaraga. Nĩ kũrĩ ũhonokanio wonekanĩte no tũtirona tarĩ ũhonokio wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onawe nĩ kũrĩ na ũndũ ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai no ndũrona tarĩ ũtugi wa Ngai. Ndenda gũkũririkania nĩ ũtugi. Ngwĩre ũndũ ta hihia thĩinĩ. Rĩera rĩu ũrahihia ti rĩa cũguo nĩ rĩa Nga. Akorwo gũtirĩ Ngai tiga kũhihia rĩera rĩa Nga. Bwana asifiwe sana. O atiria tata wanyu wa Nairobi. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩa Nga tiga ũtũrĩka. Mwathani arogocwo. Okorwo gũtirĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩera rĩu ũrahihia nĩ rĩaũ? Ngai witũ arotũteithia. Niĩ ndĩna ũndũ ingĩaria ũrĩa ndugĩtwo naguo nĩ Ngai. Onawe ũrĩ na ũndũ ũkiuga ũrĩa ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai. Na mĩtugĩre ĩno ya Jehova nĩ tũkinyĩrĩire. Na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na arĩa maroiga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Jesu Kristo tondũ twĩrĩtwo twetĩkia. Haleluya. Ona indo cia andũ aciaganu nĩ igũka. Mwĩyoera indo cia andũ acio matetĩkĩtie. Na mathĩne biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirathaitha andũ. Na tũtiretigĩra. Haleluya. Tiga ũguo rĩu mũingĩra media-inĩ kwanĩkana. Thiai na mbere, hiyo ni kazi yenu. No mũtugĩre ũrĩa Jehova atũtugĩte naguo nĩ mũne. No ndingĩcokanĩria nawe. Ndikĩrĩ na ũndũ wa gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ nĩ ngũgweta mĩtugĩre ya Jehova. Nĩ ngũgweta mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire. Tũngiuga tũrutie ũira haha, o mũndũ arĩ na ũira wake. Ũrĩa Ngai amwĩke. Hallelujah. By the way, ona kũhota gũkĩra rũcinĩ ũgathiĩ ũkabrush, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Alafu dawa icio ithondekagwo nĩ athũngũ. Wakinya na mĩtĩrĩ mwakinya nayo tene ũkũnunga kanua gũtirĩ mũndũ gũgũthikĩrĩria. Nĩkĩo onaga andũ tene maragia mũndũ arorete na kũngĩ. Tondũ mũrukĩ ũroreka atĩa? Dawa ici cia athũngũ arĩa makĩhetwo ũgĩ nĩ Ngai tũkĩnengerwo. Ngai arotũteithia, ĩyo no mĩtugĩre ya Ngai. Gĩkĩ kũratuĩkire gĩtaũrĩtwo nĩ mũthũngũ. Nĩekĩte wega nĩ kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũthomaga o thĩinĩ wa Isaia tũkaigua ũhonokio rĩ ona ndwarĩ witũ. No woka kũrĩ ithuĩ tũkĩwamũkĩ. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai arotũteithia mũno. Ndũkanyitanĩre na andũ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai. Kĩrimũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no kĩo kiugaga gũtirĩ kĩrimũ. Ũguo na mũndũ mũnene wĩna thuti na tai akiuga gũtirĩ Ngai nĩ ũmũkĩrĩte na we ndũrĩ tai. Bwana asifiwe sana. Na we nginya ndũrĩ thuti ya magarũrĩra. Na ndũrĩ hau nĩ thĩna, wĩ hau nĩ kũmenya mĩtugĩre ĩrĩa Jehova agũtugĩte nayo. Wĩ hau nĩ gũtaũkwo ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie ndũkanathĩne meciria.
na ndukanathine ngoro. Paulo akiariria kanitha wa Akorinitho, nie tutingikararania na mundu kana kwi Ngai kana gutiri Ngai, tondu Ngai uyu njaragia uhoro wake kiugo ni kinganetie thiini wa ibuku ria Akorinitho. Kwi hindi mwendetetwo ni media house imwe, hindi uhoro wari iguru gutiri Ngai anga ni kuri, anga gutiri Ngai anga ni kuri. Ngitwo no mundu umwe wa mutongoria ngimurutira ibuku thiini wa ibuku ria kuguririo, nie ndingithi kugiana to mandiko ni magire. Ngai ucio muroiga gutiri na niwe njitikitie ri, ndingiuka gukararaniria uhoro wa Bwana asifiwe sana, to ni agiritie na to ni ndimwitikitie ndagiuka gukwira ni kuri Ngai na we uroiga gutiri Ngai, ndoikare we gutiri Ngai. Ni ndingiguthaitha Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nie njitikitie kwi Ngai. Ngai undugite mitugire ya magegania, Ngai ungitagira, Ngai uhithaga, Ngai unduagirira, Ngai uhonanagia, Ngai wikaga maundu manene. Na kiria giothe ndi nakio ni Ngai uhe, tondu igite ni arirathimaga wira wa moko ki. Tahumburia Thimo 19. Wabe uige hau uguo ni turoka. Kahe andu meguthiaga. Ndoi muhota ukohe andu muguthiaga. Bwana asifiwe sana. Tahumburia Thimo 19 kamaraini ka mbere. Mandiko Thimo 19 781. Ni mwakinya hau mutikiuge amen. Mandiko maroiga atiriri, kabangea iria ithiaga na mithiire yayo, kabangea iria ithiaga na mithiire yayo gukira mundu wa miromo. Hau mutikiananirire, alafu mwithomere ndikerwo nini. No inyo no mutingithitangirwo kiria mob justice. Bwana asifiwe sana. Okay, tathoma itwe hamwe. Kabangea gukira mundu wa miromo mihotomu na nokeri na noki no eciragia nimo. Kaba we utoikaine nginya ni muthuri wa mita, gukira mundu wigweta inene na nokeri. Bwana asifiwe sana. Kaba we wirigite kanyama Saturday ringi na wale atunyeni na gakima gaku no kurura ureka atia. Haleluya. Alafu andu mwatungana mundu agakuria, he kothakarite atia thiko ici anga ni uraria wega. Moko jo aririkane manyeni matari maguta ukera Ngai ni the. No uyu uraria nyama muthenya nikiri. Bwana asifiwe sana. Mwatungana nake ukaigua kaguthiete atia, kohitanitie na Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondu ni omeirwo ni uthio. Bwana asifiwe sana. Tathoma laini ya keri thiini wa Thimo 19. Eno Thimo ndibatie guthomwo kanitha, no reke itugithome to giki ni kigongona kia Ngai. Tondu mwagithoma ta githunguri ke mutikire ke thome na Gikuyu. Ningiri ngoro kwenda undu itari na umenyi ti wega. Muhiki maguru ni kuhitia ahitagia. Tathikiriria laini ya 3. Thimo ciandikitwo no mundu uria wari muge muno, ukigu haya anirirai biu muthome na hinya.
ukigua mundu niguo uhongoraga njira tero cio muriganitie we ndugakige we wambiririe kuga gutire Ngai tondu ukuhongorerwo njira iri ugerete no gacoka ugathio haria keheri-ini wambiririe kungongorera Jeho afu wambiririe kwigutha githuri maita ni wihia wakwa munene muno ukingong'oragira Jeho Ngai aroturuta lebo-ini iyo mwathani arogocwo tuthie na mbere na thimu ino ni kwenda tumithome haya tuthome raini ya 4 utonga wongererithagia no mundu muhuthu uguo wona utari na arata aingĩ ukamenya ndũrĩ kanya mwathani arogocwo no mũrata waku nĩ Jesũ rĩtwa rĩake etagwo ithuĩ tũmwĩtĩte wa mathĩna no kire nĩ tondũ wa thĩ na agĩũka kũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa uguo wona watonga tondu mundu atonga niguo aconorithagia Ngai Bwana asifiwe sana hindi iyo arata kuria nao nio makoragwo mari aingi na nio makwiraga na guku muhuro kianda andu maroiga nowe na ndakwira reke ngwire aki bishop ndiko njigua mundu njira mundu wa Ngai reke ngwire ngamenya bas ngaririkana uhoro wa muthamaki Dario Bwana asifiwe sana ngamenya toko hairi maria njetwo ha hindi ri urona ukiambarario muno ni andu na wongerera arata muno niho muthiro waku urakinya Bwana asifiwe sana ukigu wa mundu uhongoraga njira tero cio muriganitie taikara wi mugi we ndukambiririo rimu tone wagia tuguku turarikia matumbi maigana ndukambiririo rimu Bwana asifiwe sana tondu irorendagia makorofia mana na riu Ngai ni akurathimite wambiria kwendia mana na mwitio niguo urakaragia Ngai muno Bwana asifiwe sana na andore me macicio mwathani arogocwo tamekire hari undu mwe uthekagia tamekirei wega andore me macicio tarugamai mwathani arogocwo rugamai na inyue niki na mukiriki one macicio magithakaragia mundu muri athaka mahurire irohe rugamai kamoikara thi Bwana asifiwe sana ukai haha mbere tumwe ikagutari arume me macicio guku mamu arujasi ndwikagira rimwe na rimwe ndikuonaga namo ukai tigai gwitigira tukiri urutani-ini haleluya tita macio ti macicio kane gogos no macicio ukona mo basta itu ni aruta Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo mahurire iruhiro wega na muge Ngai amarathime haleluya andu aya urona macicio ni andu arathime ni Ngai hatiri mundu muhutu haha mwathani arogocwo no reke ngikwire mundu wa macicio angitua gugwitira amakinyagia ha tamaika ikurukia haha uguo Mrs Kariuki tamaika ikurukia haha uguo agitua gugwitira ikurukia ego rio ikurukagia riria urakarite kana riria ukenete no rore andu aya na style ndirudie muhutia korwo ni pastor wakwa ni no ndimuikurukie no riu ndahutia ni atumia ne mwathani arogocwo tamaigei haha uguo macicio macio haha ndugekira haria mekagirirwo haleluya
Tandora we nduikũrũkĩtie bi o ĩbĩana nĩwe ũikũrũkĩtie wega mwathani arogocwo ta coka maigĩrĩre haha Bwana asifiwe sana. Murorere wa mũndũ wĩna macicio tiguo murorere wa mũndũ ũtarĩ na kĩ. Mũndũ ũyũ angĩigĩrĩra macicio ata Mrs. Kariuki ndingĩtigĩra kũhũthĩra tondũ no mwana wakwa wa kĩroho ũka haha. Kariuki na ndangĩnjũria ingĩhutia maya. Mrs. Kariuki angĩigĩrĩra macicio make haha. Tondũ nĩ ambatĩra ngathĩ. Mwathani arogocwo. Ta thenga andũ aya mamuone. Haleluya, kendutane nake. Bwana asifiwe sana. Angĩigĩrĩra macicio haha na ira ndararĩ namo ũkuga nĩkĩ? Nĩ maku. Githĩ ti make? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩmaikũrũkia haha kũrore ũrĩa rĩngĩ Pastor Lucia tũthimagĩra harĩa. Pastor Lucia nĩ amakinyagia haha rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũkuona tarĩ kĩ? Ũkuona tarĩ kĩ? Muonere ũrĩa andũ marona maũndũ tiguo. Muikarĩre ũrĩa andũ maraikara naguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wahota gwĩciria kwende tweciragia atĩrĩrĩ kũndũ kwĩ ngari na nyũmba ya mahiga nĩ kwahoi kĩ? Rekei twarie ma nĩ kwahoi kĩ? Ona tũtiecirĩtie na tũtiamenyete atĩ mũndũ mũtongu nĩ ahoyaga Ngai. Kaũndũ kau mwĩnako ga kũigĩrĩra andũ macicio a mũmathimĩre no ti inyuĩ. Na gwĩkĩrĩra andũ macicio a mũmathimĩre, haleluya, nĩ mekũng'aũrwo nĩ Ngai. Tondũ muonere ũrĩa mũrenda andũ mone tiguo Ngai atariĩ. Mwarĩrie wanyu na mwĩkĩre wa maũndũ ũguo tiguo Ngai ata. Tũtiĩcambia Ngai witũ tondũ mwaigĩrĩra macicio haha. Tũtiĩricũkwo kuga Jesũ nĩ mwathani tondũ mwaigĩrĩra macicio haha. Na maroneka nĩ mũndũ ta nĩ ũkarora mũndũ ta baba witũ kwĩ hĩndĩ ekĩraga suspender. Baba witũ nĩwe wa mbere gwĩkĩra shirt ici ciĩtagwo unfinished. Tondũ no yake nĩ gũtarũka yakoragwo ĩtarũkĩte ĩgatigara karatu. Ekĩra igoti rĩ na akoha suspender ha. No na gũkũ thutha shirt yakoragwo i mũgongo waci. Tondũ ateraga nguo na ciatarũka. Mwathani arogocwo. Warora mũndũ ũcio na gũkũ mbere ũkona nĩkĩ? No na gũkũ thutha nĩ mũgongo na suspender. Tuai suspender rĩ ciohagwo nĩ ito. No ndarĩ kĩndũ. Hwainĩ athiaga kũrangĩra gathanjĩ thukuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tigai gũkua andũ ũrĩa mũramona. Matikae kũmũhĩtithia njĩra. Ikarai thĩ. Tigai kũhĩtithia andũ na mũtige kũhĩtithio nĩ andũ. Atĩ tondũ nĩmekĩra macicio na mamaigĩrĩra ha. Nĩ kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ ahaica ngathĩ ya igũrũ rĩ atuĩke nĩ egũkua kĩrĩndĩ, egũkua nyina na ciana ciake, no ti inyuĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ tondũ nĩ wahaica ngathĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, na nĩ wagĩa igweta na nĩ wagĩa rĩtwa rĩ, wĩcirie nĩ tũgũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Ũguo ti? Bwana asifiwe sana. Ũguo ti? Ona ningĩ ambĩrĩria kũmwĩtĩra, mũtikoime mwĩtĩo thutha, mume kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ marambatĩra hani. Andũ mageciria nĩ makinya. Mũndũ aramenyeka tu nĩ cibu wako wao. Nĩ mũthuri wa mĩtaa. Ageciria amenyeka nĩ kĩrĩndĩ. Ĩka mwarĩkũ. Kenya hĩndĩ kwarũgamagwo nĩ ahunjia. Wĩcirĩtie atĩ ũguo ũreta andũ crusade magoka rĩ, nĩ ũgũikarĩra gĩtĩ kĩa president. Ũgakora ti? Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ atwehererie meciria mathũku. Ũguo wona mũndũ nĩ ahaica ngathĩ na nĩ ekĩrĩra tũmacicio haha, tiga kũmuma thutha. Atĩ tondũ mũndũ nĩ agĩa igweta. Tondũ gĩthiro wa nding'ũri nĩ agĩa ngumo, tiga kũmuma thutha. Uma kiugo gĩkĩ thutha. Gĩtigũkũhĩtithia njĩra. Mwathani arogocwo. Ũtonga ũtumaga mũndũ etĩye. Na ũgakuongererithia arata.
matangĩkuongerera kĩndũ. Arata matangĩkwĩra njĩra ĩno ũragera ti ya Ngai. Megũkwĩra andũ othe maroiga. Bwana asifiwe sana. Ũkĩigua mũndũ na ũrimũ waku wa mwĩtĩo wa mwĩhumbĩre na wa rĩtwa na wa igweta, menya nĩ ũgũkũhong'ora na ũgũthira tũrĩ o haha. Wacenjerio nĩ Ngai, mĩhumbĩre, miumagarĩre, menya ũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai. Ti kwambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No tuona nĩ ũri na gũtirĩ mũrata ona ũmwe gũtaraga. Gũtirĩ mũrata ona ũmwe gũtaraga. Othe moigaga no. Ona mũriũ wa Nebukadinezaru, othe nginya na mũthamaki Dario, gũtirĩ wa matarire. Mũriũ wa Belisasaru ateithirio nĩ nyina mũka wa Nebukadinezaru, akĩmwĩra, na rĩrĩ mũriũ, nĩ harĩ mũndũ wateithagia thoguo, warindũrĩtwo kũrĩ mũhĩrĩga wa Juda, na mũndũ ũcio rĩ nĩ wa ngai iria icaũkĩte mũno, nowe nĩ arĩ ngoro njega. Katiguo Danieli describe-irwo nĩ mũka wa Nebukadinezaru, nĩ arĩ ngoro njega na nĩ mũhore. Bwana asifiwe sana. Ta thiĩ ũhoe kĩrĩra harĩ mũndũ ũcio ĩ, ndegũkũhĩtithia. Tũtingĩhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matongoretio nĩ mwĩtĩo. Tũtingĩhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matongoretio nĩ nguthi. Tũmaratũrora ũguo magatũthimanĩria ta andũ mena macicio. Nĩ tũramuona wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Menya ũkĩigua ũcio waku ndũkahong'ore njĩra yaku, to nĩ ũrimũ. Andũ thikũ ici nginya gũcenjia sturu nyũmba nĩ mbica. Kũruga tũmatumbo na tũmara tũtukanĩte ũgaitĩrĩria tomato sauce nĩ mbica. Kũrĩ mararĩa ngũkũ na matiracihũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa mwĩtĩo ũrekereirio thĩ nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Wagũra gakuo kerũ nĩ selfie. Na he mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno. Tahũra selfie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Roho wa mwĩtĩo ũngĩrekererio, andũ nĩ gũthira mathiraga. Na kanua nĩ kahong'oraga, nĩ kahong'okaga. Na angĩkorwo nĩ kanua karahong'okete ũgũkũ, sorry, nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya kwĩnga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ aiguaga tha. Arata arĩa menao, kana mũrata ũrĩa wĩ nake, wona ndaragũtara wega, tigana nake. Bwana asifiwe sana. Wehererwo nĩ andũ tondũ wĩ mũhũthũ, menya Ngai ndakwehereire, nokĩte nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Tathoma haha laini ya 5, uge thutha wakwa, mũira wa ũrongo ndangĩtũra atarĩ mũherithie. Ira, taiga ira nĩ ũroĩ kwĩ Ngai. Ũmũthĩ waruta katambi gũtirĩ nga, ũguo wewe mũira na ndũgũtũra ũtarĩ kĩ? Ndũgũtũra ũtarĩ kĩ? Karaini karĩa kangenagia nĩ gaka tũrorete gũthoma ga 6 na ga 4. Mũndũ ũtumũraga na mathara ndageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tathoma laini ya 7. Ngĩa nĩ thũre, thoma wega we. Na alafu nĩ ũkũmenya harĩ ũrĩ.
kana wĩ mwende nĩ andũ anyu rĩu we nĩwe kana wĩ ngĩa kana wĩ gĩtonga toto ko wĩ subua kwanyu mũciĩ ta bothomera-inĩ ya 6 andũ nĩ aingĩ mendagĩrĩria harĩ ũrĩa mũheani gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ gĩaku ũmerie sawa sawa. Taingĩra kĩu kĩa ũmenye rĩu we wĩha nĩgetha wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu ũkamenyaga harĩ ũrĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Thoma raini ya 7. Irumage. Bwana asifiwe sana. Imarumagĩrĩria ciugo no nĩ mekire atĩa? Ngĩa nĩ thũre. No maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa na athĩni ake. Ũguo Ngai nĩoĩ nĩ arĩ ngĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ nĩ arĩ athĩni kĩ? Ũguo rĩngĩ ona wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu mũciĩ tiga kwĩnyarara. Waya gũkorwo wĩ ngĩa ya muoyo wa tene na tene na ndũngĩnyitana na magongona ma ndaimono. Wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu, haleluya, menya he kĩrĩa kĩrarigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Rekei tũkorwo tũrĩ ngĩa, tũthũrwo nĩ andũ arĩa marĩ na hinya, ngĩa cia muoyo wa tene. Tucoke na harĩa tuma Isaia 63 laini yake ya 8 getha tũrĩkie tũthoma ya 8 na ya 9 tarĩ thaa cigana. Alafu umenye nawe bishop wĩ maũndũ woima nyũmba thaa ici wokorĩte ũnyuĩte tondũ ndoka ndĩ mũhũnu ndikũmũhitha. Soka wambĩrĩrie gũtũcerithĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũtikamake no niĩ ndoka ndĩ mũhũ. Ndoka ndĩrorete. Alafu na ndiuma na ihenya. Na ndakora andũ mathiĩte ndacoka kwambia kũmacokia. Nĩ yo thoko kĩu tarĩ kĩrĩa katarĩ ngima. Nĩ ndĩaga kima rũcinĩ kana gatheri. Mwathani arogocwo. Haya, tũgũgĩthoma hau. Tondũ ndaigua nako tagathĩka nĩ karenda booster. Nĩ kwenda booster. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ti therũ acio andũ akwa na nĩ ciana iria itangĩhenania, na tondũ ũcio agĩgĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. Kethomera-inĩ yake ndandĩkia mathĩna-inĩ mao mothe rĩ onake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩka atĩa? Agĩkĩmakũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa nake agĩkĩmoya Bwana asifiwe sana. Ngai arwetĩkĩra tũkorwo twĩ moko-inĩ ma araika ake, matũre matũkuĩte matukũ-inĩ maitũ mothe tondũ twĩ matukũ-inĩ ma thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai arwetĩkĩra gũtũhonokia mathĩna-inĩ maitũ. Haleluya. Ngai arogwathĩra araika mĩaka ĩrĩa yothe ũgũikara, araika matikũreka ũhĩngwo, matikũreka ũtonye marima-inĩ, matikũreka ũtonye mĩrimũ-inĩ. Ngai arogwathĩra araika ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ mathĩna-inĩ mao mothe rĩ onake nĩ athĩnĩkire, nake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩkĩmahonokia, agĩkĩmakũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa. Ngai arokwenda na wendo wa magegania. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ amenio rĩu nĩ ya thaa 8 na andũ ha kũherithia ciũmbe cia Mwathani rĩ, na niĩ nĩ waigua ũrĩa ndeka rũcinĩ.
Bwana asifiwe sana. Abararia imoko manyu na iguru. Twetia araika agutukua kĩndayaya, matuhonokie, matukũre mbara-inĩ ciothe iria irĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona kĩama, we nĩwe ũgũtwathĩra araika aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku guo na guoko gwaku kuorĩo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Ngai, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, taũrĩra andũ aya ũũ nĩ kuuga atĩa. Tondũ nĩ merirĩirie kũgetha maũndũ manene, nĩ merirĩirie kũgetha magetha maingĩ, nĩ merirĩirie kũgetha indo ciao, nyũmba na ngari na mawĩra mao igacĩre, thigino yao ndĩkũrĩra thĩ. Na tondũ nĩ mataũkĩtwo Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire na ũrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo, matekũhenania. Wĩgocithie na wĩtĩkĩre gũconfirm kiugo gĩaku kĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mararuta mĩhothi ya kwĩyendera nĩ aku Ngai, reke marute makenete. Arĩa maracokia ngatho amũkĩra ngatho ciao. Arĩa mararuta magongona mao matiganĩte, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrekereria hinya wa kĩrathimo, ngĩrekereria ũtugi wa Ngai, ngĩrekereria thayũ na ũtonga mũnene ũrĩa ũgũtũma andũ aya magethe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũrehe indo citũ na tũheo rwĩmbo. Arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ nĩ 0720 44 34 64, 0722 475 44. Arĩa mekũhũthĩra paybill number nĩ 41981, na arĩa mekũhũthĩra account number cia kanitha, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Usia ngoro yakwa nisingia tire kiganja ilio kanje agatili mole mekikana nigunyone igoro
nĩ kĩongo ĩyũira gĩtano nĩ kũmenya nĩ mũndũ. Thank you. Na ihinda rĩa kũiyũkia ciana, cameraman ũhũrage mbica ici na ũkamĩkaga sure nĩ watũmĩra ene mbica ici. Alafu mbica ici itirĩhagio nĩ ya kanitha kamera, ũguo mũkamwĩraga na hinya kamera ĩno nĩ itũ. Gũkũ mbica ihũragwo tũhũ tondũ tũtikwenda andũ na nja moke mahũre mbica, kana tiguo? Nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ kũririkana. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matarĩ anogu na matarĩ ahũtu rũgamai. Niĩ no ngiuga rĩu wĩ mũhũtu gĩthaa gĩkĩ no ndigana nawe, no ngũcokie maandĩko-inĩ mathayo. Gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra kĩ? Maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ mageka atĩa? Nĩ makahũnio. Thank you. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndatheria mwarĩ wa ithe witũ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩgetha arute wĩra hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa kũmuohora na kũmũtigithũkania na ũgwati mũnene ũtariĩ ta wa gĩkuũ, kũmũtigithũkania na ruo rwa kĩrumi kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ rũũru-inĩ rwa Kristo agĩtungata hamwe na ndungata cia Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ndamũkĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa Saitani. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia. Ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ũgĩciamũkĩra na ũkĩra arutwo aku matige gũcigiria, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta ciana. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa kĩhumo gĩake. Ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai reke mũiganage, kiugo kĩa Ngai reke kĩmũrĩithagie, ũtugi wa Ngai reke ũtwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. God bless you. Ngai amũrathime. Amen. God bless you. Guoko kwa Jehova kwĩinya ti kuo juu, nĩkuonokanagia oya Ngai oya nama oya nĩũkũhera oya terũragania ithereke maitho ma Jehova nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya terũthangania mwanangĩ oya ithe mũgate aũtie na ngĩnengererio iganĩire. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya terũthangania. Jesu nĩoigire mwanangĩ oya ithe kĩũngũyũ
moinya watheruothe oya Ngai oya ndama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania itheretie mwanangĩ oya ire mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania itheretie Jesu nĩ oigire mwanangĩ oya ire kĩũngũyũ ndangĩmone nyamũ yaĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania itheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania itheretie matu ma Jehova matirĩ njika wamuoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania itheretie Thank you Lord twehitha moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra ona tũririkanĩre mũthenya wa Friday Jehova ohora andũ aku nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa andũ aku kũhanda ũtungata wao twĩ ihinda-inĩ rĩa andũ aku kũhanda indo ciao twĩ ihinda-inĩ rĩa andũ aku kũhanda tondũ nĩ hĩndĩ kũrĩ na ng'aragu nene ya kiugo gĩaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ohora andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩyendeire nĩgetha tũtũngane nao mũthenya wa Friday arĩa wĩthurĩire na arĩa wĩyamũrĩire matikũhotwo nĩ mbara iria irĩ kuo ona tũtiĩtorio nĩ mbara cia rĩera-inĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai wĩ mwega mwĩre ona wahuta ũmĩrĩrie tondũ kũmĩrĩria nĩ kwega gũkirĩrĩria nĩ kwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova arokũrathima ambarariai moko manyu mwerekerie kũrĩ andũ arĩa marĩ online mũmere arata mwathani arata Ngai arĩa mũrĩ mabũrũri matiganĩte Jehova nĩ amwendete nĩ twanyitanĩra hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ Ngai amũririkane Jehova aromũrathima ambarariai moko tũrathime our mom Bishop Lecho arĩ o kũrĩa arĩ tũmwĩre our mom maitũ wa kĩgongona Jehova arokũrathima
Ambararia imoko turathime Pastor Lucy hamwe na atungatĩri arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũmere ndungata cia Ngai arĩa mũtũtungatagĩra nĩ tũmwendete na twambararia kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima. Amen. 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 Ambararia moko wambararĩrie kĩgongona kĩa Ngai na ũnyitithanie kĩgongona na Archbishop thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pastor Lucy. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ na Archbishop John Gĩthire, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Wega na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria. Twetia ũgitĩri wa Ngai, kũmenyererwo nĩ Ngai, gũtwarana na ithuĩ nĩ Ngai. Twetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na ikuũ ciothe cia kuma kusimu, na twarega na mĩoyo itũ na thakame itũ, twarega na mĩoyo ya ciana citũ na thakame ya ciana citũ, na twaiga ithuothe tũrĩ agitĩre na tũtikuohwo nĩ ndũrĩrĩ, tũtikũnyitũkio nĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa gatatũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Mũgeni ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kwĩnake? Kwĩna ageni? Nĩ wega ngoro gũtirĩ na ageni, no nĩ njũĩ mekuo tondũ nĩ ndĩmonire, no nĩ metigĩra kumĩra. Ngai amũrathime mũno.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake nĩngenyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩthĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩ
ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na mage